na gutire hindi Karungu angikorwo ni abanga kuyuraga na gutire hindi Karungu angikorwo ni tondu koma kimuthitanga kumwikwira kurehe ngui icio ri tigukiuga Karungu ni abangite kuyuraga tondu hemere aikarite niyo yakiguire ndakenda gwikwira hau number 2 ndaikorwo ni agibangite guthukangia ngari yake. Yes, gaithika muno murori witu okuria guothe uratwirorera ori na ni ngatho muno ni uguoka gutwirorera muthenya ungi na nikio tukwiraga nikio tukahaha nigetha tuko tukiaraniria tukinorana na tukithomithania maundu magie bururi maundu megie siasa nigetha kuria kwari thungu nyingi maundu maria makuhetuka ri ugagikorwo gikimaelewa na maundu maria marathi na mbere agikorwo ndurakimenya ri tugakorwo tugiku enlighten tugakorwo tugikwira kurathirio nigetha uikarage ukimenyaga kio tukahaha kaingi na kaingi nigetha tugakumenyithia ta riu ni twakionire kuria Nyeri hakiri kwa kiumirire bara Karungu athang'ani makirwo magithi makiandikithia statement kuria Nyeri kwa DCI magicoka ningi magigitumwo Nairobi maragika marakiandikithia maragitinda kuu gutari kindu maragika na maundu maingi wa murathani makiaritie maundu macio mothe ni matwagika nigetha tukorwo tugikiaririria rimwe nyita Karanja wa Gatwa ni handu ni ha Chumamoto TV na ndigiuka ndi weekend tugiuka na my team haha uguo ya wana siasa kana wataalamu itu na mundu kikene ta co-host wakwa ni ukikene ta DPP na ni ndenda kunyita ugeni kwa kahinda gaka nigetha kwa gitugeithia na no gutunyitira ugeni wana siasa kana wataalamu itu. Yes, ngatho cia mwanya eroreri aitu ni mwagikorwo mugikinyitwo geni ndigweka uguo no mbere nene ndimucokerie ngatho ni undu wa support ire mugithiete na mbere gwikorwo mugitunengera ati mundu acamania na show ino ndarakienda igikorwo ikimuhetuka na tugagimucokerie ngatho muno na andu aitu othe akuria mabururi ma nanja o mwena guku bururi-ini muigue mucokeirio ngatho cia mwanya itagote mahinda ri Chumamoto ni agikorwo agituhutiria mamwe wa maundu maria tugwikorwo tugikiaririria na riu ni itagote mahinda ndiakorwo ngietha nyite waheshimiwa aitu geni magikorwo magitugeithia na magitutaririe kuma itigana ri maundu magikoretwo makihana na magani tugukianjiriria na muheshimiwa kijana msafi. Karibu sana. Thank you very much. Mr. DPP. Yes. Mwena muruna waku mundu gwitwo Chuma kana Karanja wa Gatwa niguo geithie mwiroreri witu na ndikimwire ndi thayo ndi na urukuma kwirigana mwathani atumenyereire Kiambu no thumbi na huho rera ni riega piu na kwina thayo muingi na oho ndikicokeria mwiroreri ngatho ni tondu ni atutuite gifeed kana show ni atutuite show iria irerorerwo muno thiini wa gitaru kia Mount Kenya gwiciria baratha ino yote ti ihostagwo ni Chuma mena mundu gwitwo DPP niyo show iria ikoretwo igicapture attention ya tete ingi muno tondu oho ni taru ni mundu gwitwo Methu ni agitwiria tukigeithia eroreri muno na aga ni akoretwo agitufuata muno mundu gwitwo Karungu athang'wa ni aturia ni akoretwo agiturumira muno mundu gwitwo Ngunjiri kuma kuria Nyeri ni akoretwo agiturorera muno actually ni akoretwo agishare video imwe cito na in fact twire mwirore witu mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni akoretwo agwitirorera muno hena show citu igire eroreire muno nginya ikarika na maundu maria tukoretwo tukiaria hani akoretwo agituthikiriria na ntronia ni ara respond wega muno uguo na hena mundu ugwitwo Mathenge wa kuria Kirinyaga mena Gacheri ni makoretwo makirorera show ino itu muno na ni maturugamire muno kuria Kirinyaga koguo show ino itu ni no njuge eroreri ni matwikite wega nundu wa gututua show na bemwe iria irategerwo matu muno ni gitaru kia Mount Kenya na ndikimere magikinyire oro hau mathie na mbere na gutuikia mbere na muno makiria matigetigire guikia ciuria cio thiini wa comment section niguo twoka hindi ino engi ciuria cio tugeka atia tugecicokia na twoka o turia twamereire ithwe twaragia ma ni gutema tutemaga tina ruhiu no tutemaga na kanua na mundu temaga na kanua ni mwega tondu ndaruithagia na ndaitaga thakame nikio twihara ndi ndakihagurwo no ni chairman wa Nugema ndiye ndirakihagurwo na no nguthie na mbere ukimatetera na gutire na mubango wa kuhagurwo jikarire gite kiu wega muno makiria nake mundu gwitwo mheshimiwa KK wa kuma kuria rari nake akembe gite gitugeithie na agitwire kana no marakihanda miti ya matunda ni thengio muno kijoe kamwe kigaka ngoro ngigeithia mwiroreri ndimwire ha maritwa ni Kiari Kenneth kana KK nyumite muno wa Kiambu kundu gwitagwo rari
na nĩ ngĩrũgamagĩrĩra gĩkundi kũu gĩtagwo matunda mazuri kũu manjũĩ by the manjũĩ matunda mega tondũ nĩ tũgĩkoragwo tũgĩkĩhanda mĩtĩ kũu mũno ya matunda nĩguo andũ makĩone kĩndũ koguo reke njuge kũu gwĩ thayũ na nĩ kwega na andũ kũu nega na ndagĩkena nĩ gũkinya haha nĩguo ngorwo ngĩaranĩria na arĩa maratwĩrorera ndĩmere ta mũteteri wa Mama Wanjikũ njikarĩte ndĩyũmĩtie na njĩtĩkĩtie atĩ maũndũ nĩ marĩagĩra na nĩkĩo njũkĩte haha nĩguo twaranĩrie na inyuĩ na tũhote kũmũhĩgia harĩa Ngai agũtũhotithia na nĩ njũĩ maũndũ nĩ magũthiĩ magĩrĩire na nĩ magũthiĩ mathakarĩte. Asante. So thank you very much. Na ithuĩ tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka ũguo na oho tũcokerie katiba ya Kenya ngatho tondũ nĩ ĩgĩtũhete hinya ũyũ wa gũgĩkorwo tũgĩkĩaria. We have the freedom of speech, kwaria na speaking out our mind. Nĩ right itũ constitutionally gũkorwo tũgĩkĩaria na tugaga we wona nĩ ũgũtemwo kana watemwo hera mbere ya icembe. Yes, na mũndũ ũtekĩte ũru kana mũndũ ũtekĩte gũtirĩ mũndũ ithuĩ twĩkaga atĩ cio ndĩrongoreirio mũndũ o wothe ndĩrongoreirio na gũtirĩ mũndũ ũtangĩrorera tondũ ona heno marerorera na magakira rĩu rĩngĩ nĩ iramatema tondũ matikĩaragia ma ĩno na show twagĩrwo tũmĩte mwaria mashow tondũ ĩno twaragia maũndũ ũrĩa kũrĩ oko haha nĩ tũrahinyĩrĩrio tũkaiga nĩ tũrahinyĩrĩrio oko haha nĩ hega tũkaiga nĩ hega na nĩkĩo ithuĩ tũkire twathondekire cioro nĩgetha tũkaragia ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere tũtekũhithĩrĩra harĩa mwageria mũingĩ wageria kũhĩngĩcwo twĩna ataaramu aitũ haha mehogereire gĩũndũ ma gĩciaca magoka nĩgetha magathomithia mũingĩ na nĩgetha mũingĩ ndũkahenio na nginya oho naho magakona kũmaririkania maũndũ marĩa matangĩenda maũndũ marĩa makĩrwo matingĩenda meke na mwecimu rĩmwe nĩ ũrigana gwĩ kũmaririkania na ngĩenda maũndũ macio kamaririkanio mũthenya tondũ nĩ wakiugire mũrĩ maririkanagio mũthenya na hena no ndĩraiga kũringana na comment section maigire nĩma tũririkanagio mũthenya tondũ no tũthiĩ ũguo tũhĩngĩcwo tũriganĩrwo na koguo no nyende maririkanagia mũthenya na tũkĩambĩrĩria show rĩ no nyende twambĩrĩrie na ona kũrĩa Nyĩrĩ onakorwo nĩ twahutĩtie kũrĩa Nyĩrĩ nĩ gwakiugo harĩa MCA nĩ agĩthire mũcemanio wa AGM wa andũ a macani na andũ magĩkiumũrũka magĩkiuga yarĩrie hau nĩ twakĩarĩria na thũkiuna ũgĩgĩtarĩria na ũrĩa wakiugĩte mũingĩ okorwo ndũrakenio nĩ mũndũ ũgakĩmweherera na hoho mwecimu Karũngũ na andũ makĩũkĩte ta Methu na Gathoni wa Mũcomba rĩ nĩ makĩrĩ kũu gũkĩandĩkithia statement nĩ magĩtũmĩtwo kũu kwa DCI ya Nyĩrĩ makandĩkithia statement ũndũ ũrĩa matandĩkithirie magĩcoka magĩtũma no nĩ magĩrĩ mĩcemanio kũu na thigari gĩkorwo kaihana kaingũ kĩgiria mũingĩ gũkĩkorwo ũkĩarĩrio nĩ atongoria ciao no naguo mũingĩ ũkĩngatithia borithi na ona guo othe nĩ twakorwo tũkĩarĩria na magĩkorwo magĩtũmwo gũkũ Nairobi nginya mũthenya wa ira kũrĩa magĩũkire gũkũ kwa DCI Nairobi na kuo tũragĩtarĩrio magĩtindĩte ta Karũngũ Athang'ũ agĩkĩaria tondũ nĩ tũragĩthiĩte hau tũrambũrũkĩire ta DPP rĩ na mwecimu nĩ ndĩramonire kũu na hecimu acio angĩ maragĩtuĩka atĩ maragĩtindire kũu aido Karũngũ Athang'ũ araigire ndarĩikara mũthenya aido ta ũrĩa aikarire mũthenya wa ira nĩguo hihi mwecimu arĩ woni waku nĩ ũrĩkũ kana nĩ atĩa kũrathiĩ haha nĩ kũrĩa matangĩathikĩrĩirio Nyĩrĩ kana gũtũmwo Nairobi na ningĩ gũtũmwo Nairobi magakora atĩ nĩ magarũranĩirio macira rĩ na kũragĩtuĩka matie ũrĩa nĩ magarũranĩirio atĩ nĩo marenda mahũngwo mahũri gwathire atĩa nao marenda kũmenya gwathire atĩa hau harathiĩ atĩa ngũciria thirikari nĩ ĩrahũthĩra kĩrĩa strategy njũru mũno na ngwĩciria nginyanagia na hau thaa ici thirikari nĩ kwenda ĩmenye ya Kenya ti akĩĩgu na Kenya arĩa thaa ici mekuo nĩ mohĩgĩte mũno ona arĩa twĩna ciana thaa ici cia PP1 na grade 1 na grade 2 he maũndũ ona mwana waku agĩka nyũmba maũndũ we nginya ũtangĩhota so generation ĩrĩa ĩkuo ti andũ akĩĩgu nĩ andũ ũgĩ na nĩ ĩramenya thirikari ĩno nĩ game ya manki marageria gũthaka tondũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa gwathire kũrĩa Limuru na gũtirĩ hĩndĩ Karũngũ angĩkorwo nĩ abangaga kwĩyũraga na gũtirĩ hĩndĩ Karũngũ angĩkorwo nĩ tondũ makĩmũthitanga kũmwĩkũĩra kũrehe ngũĩ icio rĩ tũgũkiuga Karũngũ nĩ abangĩte kwĩyũraga tondũ hemere aikarĩte nĩyo yakĩgũire ndakĩendaga gwĩkwĩra hau namba 2 ndagĩkorwo nĩ agĩbangĩte gũthũkangia ngari yake ndikanwanyita njuge atĩrĩrĩ tũnyihie ũhoro ũyũ Akenya nĩ maramenya thirikari ĩragĩta kũ divert attention nĩ moĩ Akenya nĩ moĩ thirikari nĩ ya sponsor waganu ũrĩa warĩ kũrĩa Limuru tondũ andũ arĩa macapota thirikari ya Icũng'wa na muona mũmbunge wa Limuru na arĩa angĩ othe rĩ gũtirĩ mũndũ ũrorio kĩũria na nĩo matũmĩte mbatoni ĩyo
na tondu thirikari nĩ ramenya andũ amwe nao nĩo masponsete waganu ũcio na matie manyita rĩ marageria ku divert attention matire magĩthiũrũkia karũngo gũkũ nĩguo kĩndũ kĩu gĩcoke gĩkĩ atĩa gĩcoke gĩthirio ro ũguo handũ ha kwenjera meke investigation kũringana na professionalism mamenye nginya gĩtina kĩa ũhoro arĩa mekio na mamanyita mamaikio ngoro mahingũre thitango rĩ marageria kũrĩra mwena wa karũngo no rũrũ rwagera harĩa haũthũ kũrĩa mwena wa karũngo na ta icio ithio ũguo no na magĩkaga ũguo rĩ harĩa ona kaũndũ kangĩ marageria gwĩka kuguoyahia karũngo athang'wa mena mwathi wa mbere nĩ gũteangira karũngo mathaa wa kerĩ mareka nĩ kũmwanangithia mbeca tondu rĩrĩa wĩkĩrie ngari ciaku maguta wathiĩ Limuru wathiĩ Nyĩrĩ rĩ ĩto mbeca na mahinda ũrate ningĩ rĩrĩa ningĩ ũkire ningĩ wathiĩ kũrĩa DCI kũrĩa Kiambu Road watinda kũu rĩ no mbeca na mahinda ũrate so kĩrĩa marageria gwĩka nĩ gũ frustrate mũndũ ũgĩtwo karũngo kũmũkeep busy handũ arate mbia na mahinda make nĩguo maũndũ marĩa akoretwo agĩka mega kũrĩa Senate tondu gũtirĩ mũkenya ũtoĩ karũngo nĩ atekaga kũrĩa Senate rĩ maũndũ marĩa akoretwo agĩka mega rĩ mbica ĩyo ĩkĩ atĩa mbica ĩyo ĩhumbĩrwo ningĩ karũngo nĩ mũndũ ũkoretwo akĩaria ma ũguo no njĩra ĩmwe ya kũmũguoyohia nĩguo hana tarekĩrwo mĩkana na mĩhĩnga nĩguo atiganĩrie rĩtana rĩrĩa akoretwo narĩo rĩa gũcingũra maũndũ marĩa thirikari ĩreka ma waganu mũgarũ na watho matarateithia Wanjikũ tondu akoretwo mũhari-inĩ wa mbere ũkorwo eka maũndũ marĩkũ na no marakĩgeria gũkĩmũkiria nĩguo aime mwena wa Rigathi wa Gachagua etĩkĩre gũtuĩka gakonia ka William Ruto nĩguo rĩu maũndũ make onio tarĩ guo rĩu megũthiĩ wega mũno nĩ tondu nĩtũĩ nĩguo thirikari maita maingĩ gĩkaga akorwo mũra support mũndũ ũrĩa matarenda rĩ nĩ mamũtũmagĩra thigari kũmũintimidate nĩ ũkũririkana hĩndĩ mũndũ ũyũ Twende Ndĩnyoro 2017 atũmagĩrwo thigari nginya JSU tarori ĩmwe mwanake wa kiro 50 mũndũ tarĩ hinya hĩndĩ ĩyo ona ndangĩehũrĩire nginya ona ndangĩamakirie nginya thia atũmagĩrwo thigari tarori igĩrĩ so thirikari he hĩndĩ kinya ĩkahũthĩra strategy icio na niho ndaiga atĩrĩrĩ maũndũ macio nĩ mahĩtũkanu nĩ mahinda Wanjikũ ũrĩa wĩkuo thaa ici nĩ mũũgĩ mũno ona mageria kũrehe feed icio na maũndũ macio rĩ Wanjikũ nĩ amenya ũrĩa marageria gwĩka rĩu strategy ĩrĩa yanahũthwo nĩ thirikari ciarĩ kuo thaa ici ndĩngĩhũthĩka it is outdated it is a waste of time nĩ ma focus na gũteithia Akenya arĩa marathiĩ ku apply good conduct kũrĩa nĩ machunguze makesi ma kĩrĩa ma bangi ma ũragani ĩkĩciria real cirathiĩ na mbere thĩinĩ wa community DCI nĩ ma investigate maũndũ macio ũhoro wa ũteti rĩ nĩ matigane naguo na rĩrĩa magũingĩrĩra rĩ nĩ maingĩre hĩndĩ ĩrĩa when is right magakora kwĩgereire then maka move out of the scene macoka maũndũ-inĩ mao tũgĩthiĩ na mbere mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa KK kũrĩa nĩ tũronire ũndũ wa mbere Senator Karũngo Athang'ũ no hamwe na Mathew nĩ marakiugire nĩ mararegire kwaria na marakiuga tondũ DCI marenda mamateithie na uchunguzi kana uthuthuria no marauga atĩrĩrĩ nĩ jukumu ya DCI gwĩka uthuthuria nĩ ũrona ta maragĩrĩrwo kũmateithĩrĩria gwĩka uthuthuria reke njambe njuge DCI na mahĩtia manene ĩreka tondu okorwo nĩ gwĩka uthuthuria mangĩrathire crime scene mathi kũrĩa ũhoro ũyũ watuĩkire wa kũhanĩka ona mangĩthiĩ maumbe kambĩ kũu rĩ andũ arĩa marĩ igongo-inĩ rĩu rĩ nĩ moĩ na nĩ monire ũrĩa wothe gwathire na kwari na andũ aingĩ ona nĩ mangĩumĩria for free of charge ona cipo ũrĩa ũrũgamĩrĩire itũra rĩu arĩ o kũu ũcio nĩ ũmwe wa arĩa mangĩrahotithia thigari kana DCI ya kũgĩa na investigation na nĩ mangĩrahota gũkorwo makĩnyita nginya suspect arĩa makorirwo magĩthũkia igongona rĩu no ũhoro wa kũingĩria wanasiasa hau niho direct ĩronekana piũ ũndũ ũyũ nĩ ũndũ warĩ sponsored nĩ thirikari no ĩrageria kũ overturn ĩnengere andũ arĩa matuĩkire affected tondũ nĩ njũĩ warĩ kũu nĩ wonete warĩ mũcemanio warĩ na thayũ ndwarĩ na ngũĩ no rĩrĩa nyanake icio ciaingĩrire tondũ ciaingĩrire ci nyingĩ na rĩrĩa mũmbunge ũcio gwĩtwo warĩ mũrugũtwo Mwathi Aragia nĩguo ciarehire fujo na igĩtuĩka cia gũthararia mũcemanio ũcio na njĩra ĩno marageria gwĩka marageria kũrehe ateti thĩinĩ wa ũndũ ũyũ nĩguo makunĩke ũndũ ũyũ nĩguo tũtige gũthikĩrĩria maũndũ marĩa moru mareka tarĩu makuongerera Wanjikũ ma taxes tũkorwo tũra concentrate na ũndũ ũyũ wa Gachagua gũkorwo akĩherithio andũ aingĩ nĩ maratuĩka so emotional nĩ ũndũ ũcio nginya ithuĩ tũkaigua tũkĩherithio mũno na thirikari ĩgĩtuĩka ĩgatongoria itũũru mũno tondũ kuoya mũtongoria ũmũtindie kũrĩa DCI hatarĩ ũndũ areka na agĩrĩirwo gũkorwo mbunge akĩrepresent andũ ake a Kiambu ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũkua hakiri citũ icitware handũ hamwe nĩguo rĩrĩa maũndũ me harĩ ũguo rĩ na gũkũ nĩ kũruga mararuga maũndũ moru magathiĩ na mbere kũhotomia Wanjikũ gwĩkĩra mawatho marĩa
maramenya nĩ makũhotomia Wanjikũ na maũndũ marĩa matarenda andũ marĩrĩrie. Matirenda andũ marĩrĩrie maũndũ ma SHA, matirenda andũ marĩrĩrie maũndũ macio mothe. Marenda andũ marĩrĩrie Rigathĩ wa Gachagua, marĩrĩrie maũndũ macio ma gwĩka maũndũ macio, tondũ nĩ maũndũ mara create attention nginya he media. Tugakorwo ithuothe nĩ tũrathiĩ kũu. Ũgakora nĩ kuo andũ othe marathiĩ kũrora mohoro atĩ Karũngũ athire atĩa, gũthire atĩa, na meka ũguo magakorwo nĩ ma divert attention. Koguo ithuĩ tũtingĩmenya maũndũ marĩa me thirikari-inĩ marekwo moru, tũramba gũ concentrate na maũndũ maya ma siasa. Na nĩkĩo ũraiguire Karũngũ akĩaria ira hwaĩ arauga ici ni siasa chafu. Ona ndaigua handũ auga Ruto ndiye pepo mbaya. Na nĩma tondũ angĩaria ũguo nĩ aramenya wega, akamenya wega ĩno nĩ bango ya thirikari ya gũkorwo ĩkĩmũhinyĩrĩria na ĩkiuna watho, tondũ ona thirikari ona ndĩagĩrĩire kuna watho. Ĩkauna watho, ĩkagiria kĩhonge gĩkĩ gĩa thigari kana kĩa DCI kũruta wĩra ũrĩa kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩruta. Tondũ no igua nginya mekũrĩa nĩ ũraiguire wega makiuga marerwo atĩ nĩ orders from above. Matireka kũringana na wendi wao. Ona nĩ marameraga nĩ araugire thigari icio nĩ iramwĩraga no harĩa tangĩracigwetire marĩtwa. Arauga wega thigari icio nĩ iramwĩraga nĩ cihatĩrĩirio nĩ maica. Na irauga ũrĩa nginya cio cihinyĩrĩirio nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo. No tondũ ona cio ci wĩra rĩ na irabuata orders kuma he mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ na thirikari rĩ na cirenda gũteka wĩra kau igeka ũrĩa irerwo. Koguo nĩ tũrona pio hau hatirĩ na haki. Ũcio nĩ ũkora mũtheri wĩ hau gũkorwo magĩmathiũrũrũkio ũguo na magĩka maũndũ macio mothe. Nĩ ithuĩ marahinga maitho tũtikamenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩguo mathiĩ na mbere kũiya, mathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria Wanjikũ, tũtakũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Mheshimiwa Kijana Msafi, kũrĩa nĩ tũronire mbũtũ cia ũgitĩri kũndũ nginya kũrarehetwo makanoni marĩa mahũthĩka hĩndĩ ũngĩragerire Kiambu Road ĩyo no ũngĩreciria nĩ Al-Shabab me kũu. Nĩ Al-Shabab mohetio hau. Na ningĩ nĩ tũronire andĩki a mohoro nginya makĩgeria gũtunywo kamera na magĩbũcwo magĩtharĩkĩrwo matharie nginya footages. Nĩ kaũndũ karakĩoneka online, nĩ kaũndũ gekuo. Hihi thirikari nĩ kũgeria ĩrageria kũhotomia uhuru wa andĩki a mohoro kana kũrathiĩ atĩa? Na gĩtũmi nginya gĩa kũrehe mawotakanoni hau na gũtirakĩrĩ atĩ na threat gũtirabangĩtwo atĩ maandamano. Na no ũmenye bado ODC acio no maracamonire a Karũngũ mathiĩ, koguo nĩ maramenya nĩ magũthiĩ. Hihi was it necessary kũrehe marori macio mothe? Gwĩciria thirikari nĩ ĩramenya they are no longer dear to Kenyans. Na nĩ maramenya andũ a marahangaica rĩ they have the support of all Kenyans. Na ona matekwĩhenia nĩ maramenya atĩ ngoro-inĩ ciao magĩthagathagia Karũngũ kana Methũrĩ nĩ ya Kenya marathagathagia, tondũ andũ acio mararia kĩhoto kĩa mũikari wa bũrũri ũyũ na marakorwo magĩtetera mũingĩ. Na ngwĩciria nĩkĩo ona nginya mena guoya wĩ igũrũ mũno such that magĩta mũndũ ta Karũngũ kana Methũ kũrĩa kwa DCI nĩ marahinga barabara na makarehe makari ma bara ma kũguoyohia raia. Hakiri ciao ikĩmera atĩrĩ, na tondũ andũ aya nĩ mendetwo mũno nĩ ya Kenya rĩ, na tondũ andũ aya thauti yao nĩ ya mũingĩ rĩ, kwa iguĩka me DCI kũhota kwambũrũka Kenya mahota gwĩtwara kwa gĩkĩrĩndĩ kĩa andũ ta 1,000 kana 2,000 kana 10,000. So already mena guoya, na guoya umanĩte na atĩ andũ arĩa marathagathagia nĩ maramenya andũ acio nĩ andũ mendekanĩte mũno nĩ mũingĩ, tondũ nĩ maramenya marakorwo magĩtetera kĩhoto kĩa mũingĩ. Yo thirikari nĩ ĩramenya nĩ ũranĩtwo na raia, na nĩkĩo ũrona maũndũ marĩa ĩrageria gwĩka rĩ, ta rĩu rĩ thaa ici kwĩna thauti na bara na gũtirĩ maũndũ marĩa marabangĩtwo. Kanisi cia maĩ ma gũthagathagia andũ ma kũingata andũ rĩ, makũrora ka andũ maitho rĩ mware ciake, ngari cia bara mwahinga nacio barabara ciake na gũtirĩ andũ maandamano mekuo. So ndĩrenda kuonia ũrĩa thirikari ĩna guoya, tondũ nĩ ĩramenya nĩ ĩhĩtĩirie Wanjikũ, na no hĩndĩ o yothe Wanjikũ angiumũrũka kamera cigana nĩ ciĩka atĩa nĩ cigana. So gĩko kĩu mũronire gĩko gĩa kũiga makari macio ma bara rĩ nĩ kuonania thirikari ĩna guoya. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũhoro wa gũkorwo mũthigari ũcio na nĩ mũthigari ũbatiĩ gũconoka mũno, tondũ ndamũrora ndĩronire tarĩ mũthuri wa rika rĩa baba wa kairĩtu kau arathagathagia kau kandĩkaga mohoro rĩ, abatiĩ gũconoka mũno, tondũ mũthenya ũrĩa kĩhoto kĩa andĩki mohoro gĩkanyitwo mĩgwate nĩ bũrũri ũgakorwo wanyitwo mĩgwate. Ũngĩenda kũnyita bũrũri mĩgwate na kũwĩka ngero na kũwĩka maũndũ moru piũ na nginya kũrĩpa, oya andũ a mohoro manyite mĩgwate moime kĩhoto kĩao, ũcio nĩ bũrũri ũranyita mĩgwate. Tondũ andũ a mohoro nĩo matwĩraga atĩrĩ itũra rĩna gwatinda ABCD. Both andũ a mohoro nĩo maripotagĩra thirikari ũrĩa kũrathiĩ, nĩo matũmaga mũingĩ ũmenye ũrĩa kũrathiĩ,
Uguo thirikari na muingi gutiri hindi bururi uyu tungihota guikara utenandikia mohoro. Ndikana mwanyita. Uguo kiu ni giko gibati gukumithio na njira iguru muno. Na Akenya ndimere awendi mwega. Mutikanetĩkĩre kwĩrorera mũthigari toguo turonire muthenya wa ira. Ati akiharas kairitu igatunya kamera. Igatunya indo cia kuoya mohoro. Akenya mabatie kuhithukira mundu ta ucio. Mumugiririe muno, mumugire mbu na mutibatie kumune kanya tondu wa riri. Ni kihoto kuringana na watho wa bururi uyu. Wa indo ciaku cia wira uthii ukoe mohoro uria kurathie na mbere. Na angikorwo aria maragerega kuoyo ti undu muru mareka marakigiria andu a mohoro kuingira niki. Angikorwo gutina waganu ureko ku thiini ri angikorwo gutire maundu muragarara ma watho ri angikorwo office yo ni ya muingi tondu ni nju office ya muingi ya DCI ri maundu maria mabati guthina na mbere office yo ri ni maria me watho-ini wa bururi. Ndikana wanyita. Na angikorwo maria me watho-ini wa bururi ri andikia mohoro mena iti kuingira kuonia Akenya uria kurathie. Uguo hindi yothe ngona andikia mohoro maingatwo na guthukangira indo ciao muno muno ati ni ruhonge rwa DCI. Andu acio hena undu mareka wa kurakaria bururi, he undu mareka wa waganu matarenda Akenya mamenye. Na Akenya mena kihoto gia kumenya uria kurathie na mbere kuria tondu andu acio meku mandikitwo ni mbia cia Akenya. Na nikio ni by the way kira gituma tugie no rume tukiaria mari ni kumenya honge ici ciothe ri irarihwo na magoti maitu ni mbia cia kutuma na DPP. No rio ngi nicio ciandikite andu acio. Ndikana nyita iyo ti office ya mundu kiumbe. Kwa DCI ti kwa mundu na muka. Ucio ti mucie wa Kamau kana Akinyi kana Atieno murathi yako ku gate crash. Ucio ti mucie wa mundu. Iyo ni office ya muingi. Na gutire mundu fatie kugiria utonya ku for so long as ena kihoto kana gitumikire kia tumende gwika atia guthii kundu ku. Uguo ni marekire uru muno na twire andu anene a thirikari mutie kuhuthira honge cia thirikari kana office ma thirikari tayari indo cia nyukiumbe. Ginya airport. Ginya airport icio tiro cia nyukiumbe. Iyo ni mali ya umma. The only thing that we have done it is to entrust you. Tondu ithuothe tutingituika DCI ri. Tukoya andu tukamacagura na mutaratara. Tukoya Kamau, Atieno, Cherono, Mugaka, Mwangi, Mohamed, tukamahe uigiriki. Wa gukoma gitongoria ofisi iriko? Ofisi iyo. No ne itu. Kihumo kuringana watho ne itu. So tumere kuma executive woka parliament guthie judiciary woka ruhonge rwa DCI inspector general wa borithi honge ciothe cia thirikari office icio ni cia Akenya makehokerwo matwarithie na kuringana na watho uria kwagirire. Uguo riria maragarara watho ni kihoto gitu marahotomia na ni ithuĩ marahĩtĩria. Ndikana wanyita. Uguo tumere you must be very careful mukihandle Akenya thini wa maofisi macio ma muingi tondu Akenya acio ni mamwandikite. Ningi ni uru muno guthagathagia kaitu gaka nini na kaitu gaka ni kwethera karethera. Thirikari ni aramirwo ni kuhe andu mawira. Indi aramirwo ni aramirwo kuhe andu mawira. Kairetu karikia college koya na ketume ecokaniri agura indo ciake cia kamera kana agurwo ni muciari aimagara bara etuma akoyage mohoro niguo mundu cio ni kindu ri wi muciari fiu na mutwe wa muthuru wa miaka 60 ri mwire tutocio no mume kihoto geke na wambie kumuthireta kana kwambie kumuharasi unless you are an animal. Nĩ thengio muno na tũrĩ o kũu Limuru rĩ Mheshimiwa KK nĩ tũrakiona ũrĩa ũkĩrĩ mũmbunge wa kũrĩa Limuru mũndũ ũkĩkene ta Kĩrago. Family ĩrĩa ya Kĩathi ya Erastus nĩ yagĩkorirwo akĩmĩtwarĩra itĩ nĩguo na marakorwo makĩhũra tũbica hau ũguo na ona no mandona nginya makĩaria media-inĩ na nĩ wangora ngĩona kanyamũ kau hau ũguo akiuga atĩ rĩu nĩ arona kaginya Kĩrago matekire ũru family kũringana na family ĩyo. Rĩu hau naho woni waku nĩ ũrĩkũ hau rĩngĩ na rĩngĩ ndionire ũcio baba wakiuga mũcio baba Erastus akiuga atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ atongoria angĩ mathiĩte kũu na rĩngĩ ta mũndũ ta Rigathĩ nĩ akĩgũrĩre kana methuri make gũgĩtwara itĩ kana rĩngĩ nĩ ũragĩteng'eria gũgĩtwara kana rĩngĩ makĩna mũbango wa gũtwara. No hau ningĩ senator nĩ tonete senator Karungo nĩ athiĩte. Nĩguo actually senator athire after kuu gweka the next day nĩguo athire kuu. Koguo no tuge mũthuri ũcio rĩngĩ no arakĩhena tondũ John akiuga gũtirĩ mũtongoria ukoretwo agĩmacerera family-inĩ kuma gwĩka kĩũndũ kĩu. Tondũ nĩ ũndũ warĩ in public koguo hau ndikĩoĩ haragĩthiĩ atĩa. No maybe act ĩno ya kũgũra itĩ rĩ is it a strategy kana nĩ atĩa? Reke njuge mũndũ wĩna thĩna rĩ anaigua gũkĩrwo mũndũ wĩna thĩna gũtirĩ mũndũ atangĩta mami na nĩ ma family ĩyo nĩ yatuĩkire affected na ĩgĩtigwo na hathara nene mũno.
na riria muteti agioka na agituike ni agukimarihira hathara imwe ri marona ni wega moe na gukiuga nginya ciugo cio marakirirwo mauge marakiuga uguo nie mwenyewe ndikuhena ni ndionete video iyo no kiria ingiuga niyo kone ni personal ni ngiraregire ite icio ni hakwa tondu mundu ndangioka igongona-ini ria mwana wakwa akuite okeite thakame kuu akihuraga andu ati na njuke njikaranire nake ndingiona hena kihoto ona hanini na ingiuga mubunge wa Limuru tiga niwe mubunge muthure wa gukirepresent andu acio ningi ndagikihurwo muno ni agirire akirorwo na arorerwo haraya marakara maria ingira andu acio maige ngoro ni makumenya ati ni ekire uguo ekire na 2027 matikamucokia ona angiuka mahe mbeca ona angiukite me aure thakame ambere sori ningi mera mutigane tikire uhoro wa mundu ucio tondu ciiko iria amwikire muthenya ucio wa gukorwo mukihe gitio kia mwico kwi mwana wanyu ciari ciiko njega no agikirehe mbeca ri mutigacirege tondu ni muragicibatara na gwitengerithia kuu ati we sympathy niguo na nie tiwe wabangite mubango ucio ri no gute mbao na gukiuga Karungo marakiri na mubango mwega wa guthi nginya gukorwo magikimekira nyumba magikimekira maundu mangi kumutwarira ite iria athukirie ri ni arekire wega tondu ni twakimenya niwe wagithukirie na nikio aragicirehire niguo agikorwo akiriha thiri ucio kana akiriha hathara watwariire andu acio koguo mubunge ucio ni ndirona tiga uria mubunge waku ingiugire ona ingatwo no tondu niwe mubunge wao ri na negiukire kuriha hathara reki amirihe no ruo amagereirie ni njuyo na ngoro-ini cia ruruyoho na noguo ndakwira tiga mena thina matingietikirire indo icio no tondu ni maraigua ni marabatara marihe indo ciene na ruo rwa mwana wao na kuririra mwana wao rutire rurathira makeherania na maundu ma ateti na ni mareka wega koguo nie giko kiugeka ndigugitwira muno no nie nguga ni thiri auma kuriha na ni akuriha andu aingi tondu nginya ni ndagurarire ku na ni andu aingi muno mondire mathina muthenya ucio agienda wega muno nenda wega makiria at least andu aku makamuohera no ko matikamuthura ringi eke a public apology aumire na ugeni hera muno ni maundu maria gereirie family iyo na mubunge wako ni agereire akorwo arugamite mustari wa mbere ku make sure ati ginya security ni yari heane kundu kuu were wari kuu na no ithure ginya family iyo we kiuga matiaheirwo thigari mubunge uri kucio urauga ni ararwirira andu na ni ararugamana na andu na ndangihota ginya gwitiria andu agwake security andu kuu ni andu aingi muno maumire we ni ndonire ukioya mbica kuu andu ginya makomete mitano maguthitwo matirahota gukira kumanisha oko ndangihota kumarwira magie na security ri iteti kindu gia gutuma andu ari Limuru mamuigwirire tha kana mone ni mundu mwega in fact akwagiriire athie na arihe ginya makiria mahathara maria mothe monekanire ku toite ginya hema ni ciathukire na family iyo amenye uria kumirora ona akiatige kindu giake na ni njui ginya yangi Karungo na ari ateti ari othe mari mweno mokite ku ni ndonire ni athire ku na agithi ginya kaburi-ini na akihanda ihua riake na agika maundu macio ni njui mari ona mubango wa gucoka na ni magukorwo makirora family iyo Mheshimiwa Kijana Msafi mubunge uyu hii ni agire gukorwo among the people andu aria maybe marako summoned ni DCI tondu no githikiriria muingi waku almost 99% maugaga mubunge uyu no agikoretwo agitumite aria magikorwo magikivamia igongona riu ria mathiko hii ni agire gukorwo among andu aria marasa muno ni DCI ta Senator Karungo athang'wo na methuguo kaundu ta kau no utanaria ri ucio ni ndika ndi kwirwerirwo kana we twarie kwa DCI no we ndatumirwo Nyeri we atumirwo ha Kiambu Road agakorwo akiandikithia na ona Karungo kiu ni kiuria marari nakio agikorwo mundu uyu twakiri nake ku mubunge waku na senator wa Kiambu na mubunge wa Limuru mari handu hau ri Karungo arasa monwe wike niki maretwo kwa DCI wike niki ni matigabatie guthii hau na mubunge ucio aretwo wike niki atiwe athiandikithie wike Karungo agetwo wike na mari hamwe ni uhoro wa kieha ati we nduthomeire uthuthuria but with your common knowledge urahota kuona uguo no andu aria turariha mathomeire uthuthuria ri matingihota kuona ginya uguo rona ni uhoro wa kieha muno na ni uhoro wa kieha tondu ati ruhonge rwitu rwa DCI ni rwetekeria kuhuthagirwo hindi ciothe ni thirikari gwika siasa o ati ithuĩ with our own common knowledge ona gutari undu
munene tuwe wigi uthuthuria no ne turahota kuona atiriri muthenya ucio mundu gwitwo Kiraguri Hemere aikarite ti atongoria mari na agerirwo hau maita matatu akiraga guthii homa ya atongoria na atirie na thimu nginya kumire bara kora tu scenario no ahota kumenya atiri mundu uyu ri ni amenyaga Hemere ikirio ni atongoria no irika atia no irigwa so even using our common knowledge ndohota kuona Kiraguri ni amenyaga uria kurathi na mbere kuria na mundu maria mabangitwo uguo no ari mundu wa mbere wabatie kuca muno no ru tondu ruhonge rwa DJ rwatwikire tumakachero twagwikaga ciaca cia thirikari ri ru matingiona uguo ithuĩ tureka atia ithuĩ turona undu wa kere njire andu ari muru na njire andu a bururi witu wa gema he strategy ihuthagirwo ni wana siasa na muno muno ihuthagirwo ni wana siasa aria me thirikari-ini na iyo ni irahuthwo ni Kiragu ya you create a problem and then you bring a solution after sometimes niguo uhurirwo hi tikanwanyita noguo niguo Sonko aturite kite kule Nairobi athia kule mukuru kwa Njenga na kule mukuru kwa Rufeni akahoreria andu a slums mai kule main-ini gwa county makaga mai thiko 3 thiko 4 andu a slums magite mai thiko 3 thiko 4 ri andu acio thina ukamaria muno thiko ya 5 akeyumiria na mai na marori na matinga andu acio makona tari ngai woka makona tari moya mareherani ni thina mekete atia monete akamororia mai ageturia mwega makamugira ngemi na hindi yo no ukirietire thina ucio andu mateceke niguo kana solution ri oneka tari mwathani oneka tari muthamaki uguo niguo Kiragũ arekire akosire mehim ari jama iri agibangire bara icio na ite ciene igithukangio muno ciarikia guthukangio riu arathiri aragura ite aratwarira family iyo oneke uria mundu wa tha na oneke mutongoria uria wa kunyitania na andu muno no akariganirwa atiriri hati undu ateithirie family iyo wa mbere family ite icio ciao uguo na maticikarira the only thing marekire ri ite icio family ni ukombora yakomborete na no nginya mwene uria wa makomborithitie we ndoe kana kwa imiri baka utimirite no nginya cike atia no nginya icoke riu te toy no nginya icoke ri koguo andu mahateithikire ri ucio akomborithitie ite ri tu ogwe twarwo icikira gwa rakigurire so family ri ari kironda kiria mamekirire ri hati handu makihonia ruo ruria matonyirie family iyo ri muthenya ucio ri gutire handu mahonetie na ni no njire mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua tondu ndaiguite na mubango wa gwakira family iyo nyumba hindi yakwa ina macakaya ni ndaiguite kamuhu kau Rigathi naigite no amakire nyumba ni no njire Rigathi wa Gachagua maundu mahorera ethe muthuri ucio ethe mutumia ucio ikare thi nao ahuthire karungo wa thangwa ameki na mamucomba family iyo tuma miakire o kanyumba decent kanyumba kega neka oguo ona ndarabatara kwiyonania Ngai ni akamurathima no ndwaiko kiu riu uyu urathire gutwara ite na arathira kamera marahurwo bisari areci tutiramenya strategy iyo atumire mikore thuka ngite acoke acigure riu oneke mundu mwega nyoka no nyoka na ruruka rwa kiburutithio ni mungutu andu ari muru mundu ucio ona angiuka na higo yake ithani-ini amurehere tiga riu kurehe ite 2027 gacira no karia hitire hego ki jigwa hitire hego ki hego keri etigo jigwa hitire hego keri gacira no karia arehe ite ahurwo bica arire ekiate arute nguo hitire hego keri 2027 nundu wa gukira mundu ucio arekire mutikanende gwika mahitia ta macio ringi atoke utuekite nginya atoke utu ni jaguti era mahitia maingi muno actually in fact na tia no kwa tuta na IBC ri ucio ndabathio kwa gite-ini ucio mahitia makethe cire maingihite muno ucio ndangetarithio 2027 uko tuta na IBC ni jaguti ya acagure finance bill ni jaguti ya inukire Rigathi wa Gachagua ni jaguti ya bangire jama le muru andu ni mahuro indo ni cia thukangio riu mundu ucio mahitia makena anike hatoru ucio ni muthuri wa me ucio in fact ni mukoro ukira baba ni muthuri wa na nikio njugaga ugindukaga na mbue ona irimu ni cikuraga hati handu haigite ati irimu itikage mbue ona cio no igiaga mbue ugindukaga na mbue muthuri ucio no wa miaka 60 ndimurorete uguo ni ta baba no imagine agika ciiko ta icio mathiko-ini no nyanjimia ikawaga ni to ucio muthuri to ucio hekete gitio na no kona andu ari muru ma muthuri ni kona tari muthuri hihi ringi muthuri kuna ndena miaki yanake tondu ena mbue ni ena miaka 60 makimuthuri makona tari mundu ngika maundu that is very shameful ni mitugo miuru muno na ni mitugo miuru muno ta undu ni magaretio ni mwana uria aratwaragwo no na Jesu atwaragwo ihenya ta mithikiri yako ya agithie kwambo niguo ndironi anyitanio ni nyanake moko muno na muno aratwaragwo ta kiria ikara muno ni video icio muthuri
muthuri wa miaka 60 icio ni imwana icio ni thikara ihe ciake so ona gutari siasa kai uthuri kai wathire ku ngai na nio marero atene marutite mburi cia kiama niyo nyonaga tari undu cia ngoma ithia na mbere kundu kuu na ni thengi muno we rathi na mbere na gutwirorera na tugithia na mbere no wega tukwirira handu haria ungikigura indo njega cia Christmas tukwire ni hakiri na nduka kiendagia home appliances ungienda indo ciothe thani ikombe iciko ungienda indo ta fridge ungienda indo ta microwave mariko mega indo ciothe njega hena nduka yendagia indo na bei ya raithi itagwo Just Save Electronics and Home Appliances ino ni nduka haha Ruiru Kihunguro kana kuria uguo mwena wa Utawala na acio mendagia indo na bei njega mwene to ni ndimwe wega witagwo Madam Beatrice ucio igaga kwendia onaga faida kanini nake endi indo nyingi koguo koraga indo arendia na bei ifa ona ndikaga gukenya mundu wendagia indo na bei ya raithi uguo Just Save Electronics and Home Appliances mekuria Ruiru Utawala mekuria Ruiru Kihunguro kana Utawala namba yako 0720 616 098 no makinyana na beo nigetha uko ugitia kira gothe ungienda to ni metikaga delivery bururi wi wothe handu waruma na tugithiaga na mbere mundu kigene ta DPP no nyende tungire haha mundu kigene ta Anne wa Muratha na uhoro wa wigi Anne wa Muratha ndikwenda twarie muno ndikwenda tutinde tukiaria muno tondu arakire kuria show-ini ya kuria Kogi's Corner no nginya tukihutiririe mamwe wa maundu maria aragikorwo akiaria aririe maria arahenanirie to rectify sawa no gawira ndirio guo no ningi no wega ni aragikiugire ni agikoretwo agikihe anake na magurubu mbeca cia gwiteithia tukiuge no agikite wega tondu taru gicigo giki kia Mount Kenya anake matikire na mawira na ni agithia akiheaga ikundi tuge ta cia nduthi uguo na ni arakiruta wira mwega reke mundu riria akiruta wega angikoni aragika uguo ri no wega no ru akiuga areka ku tondu tutikara Murang'a kuringana nake arakire guku mwena wa Kiambu ni ageretie gubanga jeshi ni ragerie gubangwo na andu a Kiambu tondu ni meroragira ri tukumatigira kiuria kiu matwire kana uguo araugire ni ekaga ri kana ni ekite to kwambiriria ro hau tukwambirira muhecimu KK akiaria hau ndereti-ini ni araugire atiriri atongoria ona makigwithirie finance bill yake makigwithirie Gachagua marekwo ni muingi moingire ground marute wira tondu nio mena mbeca muingi ona arega moke marute wira mbeca icio guikara kuu magacoka macicokie tondu ringi muingi ni wakiregire kumetikira ground ati no moke mariririe ati muingi ona warakara utige kuingiria emotions na uguo niguo aracicitega muno akiuga ati o marekwo moke marute wira ground niguo tu correct ho chuma ri no kaba kuingihia hakiri unyihie kiro ithu tutinagiria na tutigireti atongoria guthi kuruta wira mashinani ithu tukoragwo twi very categorical tugaga atiriri mutongoria wothe ta represent muingiri wathire gutwara nda yake bunge ri mutongoria wathe watwikire gakonia ka William Ruto ri akihitukia finance bill na akihitukia Rigathi wa Gachagua ainuke muciiri mutongoria wa muthemba ucio ndakarie mathiko-ini ndakarie kanitha-ini ciungano ciothe cia community ri okari ndakare kwarie tondu angikorwo ndararia bunge kuria batie kwaria tutaithike ri aroka ku report ki because for one mubunge ri aroka uthoni-ini kana uhiki-ini kana mathiko-ini akioka anya arie ri akoragwo akiripotera community ndathie bunge mwandu mari njikite ABCD kana nane wake atia wane okanya we mutongoria mathiko-ini waheo thikiria chuma wane okanya mathiko-ini we mubunge uhenera birabi ciaku warikira birabi ciaku ri ota mutugo mundu ni agwetaga atiriri na kuma twagithie bunge ri turekire ABCD no atiriri na tondu kuma mathie bunge hatire kaundu ona kamwe ka muingi mathiete makarepresent nda ciao ri uguo ona oka mathiko-ini ri ndena kaundu ga kuripotera aria kora he undu ekite waho kuringana na tumirwa geke ri ane okanya mathiko kana kanitha-ini ri ni angia report no tha ici gutire mubunge ona mugakonia ka William Ruto wina kaundu ga kuripotera community ati ndimekeire koguo ithu tukorwo tu very categorical matikane okanya kwaria muingi-ini mathiko-ini macakaya kanitha-ini hakuruta wira guka maciari kuruta wira ri gutire mundu magiritie oka kuneana basari kwi mundu ugiritie kuheana basari oka guthondeka barabara ku mundu ugiritie kuheana barabara mutumia ucio raririe gwa Kogiri MC wa Makekire ndimwire atiriri ithu tutigiritie abunge guka kuruta wira wa kuheana basari no keheane basari wa guthondeka rami no kethondeke rami
Abunge tugiritie kwaria ri ni tukunia twa William Ruto twatwenda tuka macakaine kana mathiko-ini kana kanitha-ini oke arie mathaa meri na gutiri undu arera andu ni hari tofauti ya guka kurehe mucene mathiko-ini na tofauti ya kuruta wira. Those are two occasions na Kenya muthikirie wega muno. Those are two different occasions. Mubunge athondeka mucemanio wake athie kuria Ndururumo kuria Juja akaneane basari kana akaronji bara gutiri mundu magiritie ndikamanyita. MC ucio wa makekire athondeka mucemanio wake kuria Thika atwarire anake nduthi anake morire njohi-ini ri amathambie amanengere mbeca amarute biacara amateithie uti mundu mugiritie kira ti areka kira tumugiritie ri ni oka mathiko-ini gutuhe muhahi agituhenagia maundu maria atumuririe murutu tutigwitikira ni oke kanitha-ini arie ndeka 10 ndeka 20 gutuhe micene miario yothe ya muhahi ri ya gutera andu mathaa ri nio tutarenda tondu they have nothing to report to us tondu mathie bunge mathie gutwara nda ciao ndikananyita. So gwenda gukirarify hau niguo tige kuhenania sisi tutigiritie andu guka gwika maendeleo niho kwenda gukurenga ngwire atiriri ona matiri na bata na guka kuripoti tondu kuringana na mundu kigeneta Muratha ndakiguria akiuga ni riri ati mubunge we athurwo ri we hari agirwo guthikiriria ni haha tu ukimuthura ati guku ngiri we wa mutuma kuria riu ni athia agathikiririe kuria Rusie na ngoma Rusie na ngoma Rusie na ngoma no chuma chuma Rusie na ngoma nwanyita Rusie na ngoma tondu ariri ndathurio tondu we na hakiri gukira andu 1.2 a Kiambu aikia kura ri no uguo rauga uguo raiga ati 1.2 arauga atiriri andu a Kiambu marorire makiona ati andu acio 1.2 marorire makiona o no batie kuthie mamuthure amarugamirire athie agathikiririe uria munene kuria kurerwo kuria kekiragairwo Rucio ni muguruki ona ndabati guthikiriria ground Rucio ni muguruki akende mutare ndimwira atiriri andu a Kiambu 1.2 ri matia guciaguria tondu we no waina hakiriria nyingi muno niguo no matia gucaguria tondu gutie na mundu ungi mangithura athia kama represent no magucaguria tondu wa riri matingithie mari othe bunge andu milioni 1.2 kuria bunge andu a Kiambu kwenji wakilisha watho mathite atiriri ethai mundu mugatagati kanyui mukamwiraga uria murenda tondu mutingiganira bunge ri mwamwira uria murenda ri nake agathie bunge agekati akauga kuringana na watho mubunge ndari kanua gake na ndari murugamo wake na kanua gake ri ni meciria mandu ake aria maramutuma thio gatugire ucio uguo niguo watho raiga gucio ni amurora no tondu roko we ndukima riu ri kiria jukumu ya mujumbe tondu we araigiria atiriri wira wa andu a Kiambu wari andu acio 1.2 mamuthure akoniwe niwe umarugamirire athia agathikiririe kuria tioka twira bubukitia thura okithikagiriria ground riu ucio ni mundu na riri pepo chafu Mwana pepo chafu irerari royo horo hayo kuria. That is a good example of a person with pepo chafu. Tondu ariri ndungitwira ati wira witu wathirire muthenya twagucagurire. Then why does Katiba state about public participation before any motion is moved in the parliament? Why? Ni tondu wake Katiba nenda gukapicha meciria ma every community. What are your thoughts concerning this motion, concerning these amendments, concerning these laws? What are your thoughts as a community? That is why murero mwike public participation muigwe mawani ma raia mugicoka guthie bunge guthie ku move motion na kumitwara kuria kungi mufate kumitwara ndika wanyita mundu ra contradict uguo ri akona pepo chafu Mheshimiwa KK wewe na nikonda iga atiriri na nikonda gweta atiriri mundu wothe tucagurite ndakona muruga ndafati ukona murugamo wake na meciria make na kanua gake gocia ni ithuĩ riu hau ndiamenya ni ithuĩ tutoi kana niwe utoi athikiriria ni magitwire atiriri kuringana reke turi atiriri riu tondu ha twakaga na katiba kuringana na katiba mheshimiwa ri ni undu wa mundu tani na chuma moto na mwiroreri matataũkĩirwo tondu ni ndiratuka jukumu ya mũmbunge ri ni iriku kuringana na katiba jukumu ya mũmbunge ni maundu matatu representation oversight registration ndikarwanyita oversight ni kuga atiriri athie kuria parliament on behalf ya andu a Kiambu ri maundu maria kwana thirikari itareka mega ri akauga aga single out oko thirikari ni raia mbeca ri akauga iyo niyo itagwo oversight ndienu kanyita akorwo nyabara handu ina ha Kiambu ri twamucagura akorwo nyabara kuria bunge kunyabara honge ciothe cia thirikari rule number 1 rule number 2 ri ni kindu gwetagwo representation ni kuga atiriri Kiambu ni athie bunge
no yathie kuhuthira kuhitukira mundu umwe uria niwe wimenire pura watumwo niki ni andu a Kiambu mutuma agathikiririe athie gwika representation kuringana katiba ri athie gwika representation handu-ini haitu ri athie athikiririe athie atware maundu maitu athie atugire turenda kuga otherwise korwo ni tungiigania turi andu milioni 1.2 bunge ni tungiathie no tutingiiganira ri twatuma mundu umwe uria tungiathie gwikaga twikire that is what we call representation constitutionally undu wa gatatu ni kindu gitagwo registration guthondeka mawatho kuria bunge ya bururi mwatho maya ri mugithondekaga ri katiba no iramwatha atiriri ona mugithondekaga mawatho ri mukamba guthie gwika kindu gitagwo public participation niguo watho murenda kurehe bunge ri community ri ni retekania na inyui kana meciria maku mwina mukagu kana mwina muthurugo murairio riri mweciria muthondeke kiundu watwara bunge bururi undu ngigavano ni mundu na mukakana mundu na muthuru wake no nginya gavano na kindu gitagwo by involving all the Kenyans wherever they are na nikio how public participation wirokira hau uguo uria a Kenya kana andu representaga maoni mariku utware kuria bunge andu akwa ri concerning this amendment o niguo marekatia maraiga mubunge na ungi nake arehe mendekithia mandu ake how niho maconsideraga even if we want to pass this law what are the minds of Kenyans makaigira mendekithia maundu macio matatu nimo mubunge athuri kuringana watho na nikio turamuriha milioni tutiagite kundu kwa gutwara milioni tikanonda turamuriha mbeca nyingi niguo ndakage in facilitation akiruta wira wa gutwika ambassador wa andu a Kiambu you understand na nikio ndamurie kila mundu ucio araria kuria arakoma kira rehumba ngari yake maguta na kila kindu he's fully sponsored by the Kenyans ndu akuruta wira ucio angiko turamu sponsor na cokia garare mawira macio timu araruta ri athikiririo mathikiririo anake bas uguo ngwenda tucokerio uguo kuringana na katiba na tondu bururi uyu rutaga wira na katiba ni twacokerio wira wa mubunge no menya ni ndanaigua nginya mubunge wa naguko Gatundu South akiuga ati ground igotiri ndubatie kumithikiriria tondu ground ni gukuhingisa no rukurikana na niguo ndiraiguire nake yani wa muratha acokera ati ndwathurirwo ati ukage guthikiriria ri ground andu a maguthura magutumire haria kekiraga iruru hau niho batie guthikiriria no cie na ngoma na oho ni ndaiguire igatiriri mweshimwa kekito ndame ne ukiaria oho ni ndaiguire igatiriri andu a Kiambu ri a mathikiriria ri maigire matina thina na Gachagua inuke wanyita Kiambu njire MC ucio wa makeki atiriri ithuĩ tutikaraga Bomet tutikaraga Bungoma guku ni Kiambu nikuo turaraga nikuo tutindaga ona Bomet ndigũcia ndikananyita na maundu maria andu a Kiambu maigire ri gutire mundu utoe araigire ati nitũĩ kĩrĩa gĩatũmire Rigathĩ wa Gachagua ainuke nikio tutaĩ na thina nikio twameria makamuingate mundu ucio arathi kuhenania na kogi tafadhali ndaguthaitha kogi ndaguthaitha hindi ingi ugwita mikoro ino iroka kuhenania itaga mundu ungi wa mwena uria ungi agakorwe hau uthie kure mundu etaimu ya mathaa meri kuhenia raia tondu kwina mutumia we haria mutumia ringi utoe maundu maya wega na hota gwitikia mundu ucio cirahenania uguo no ture kogi itaga mundu wa maheni ucio ureta wa maheni ugeta mundu ungi ningi wina ungai mundu uramenya raia ni kuga te mwena uyu niguo atisi uria kihenania ri uya kamu correct ndikananyita Kiambu gutire handu twaige Rigathĩ wa Gachagua ainuke tondu ni tuĩ na magatheti ona mo ni marakiuga na gwi thimu yake hurirwo president ni athaithaga Rigathĩ akamwira resign ndiakwenda thirikari-ini yakwa hindi ya Rigathĩ arigire ku resign na moyo uguo ri niguo gwathondekirwo motion ya gutwara kuria bunge na magetha mundu na magetha maundu magutwara kuria parliament abunge makineo mbeca makigamba turuturu kunu aiguire magamba turuturu mathaa ta meri kuria turuturu ndangaithagia ngoro njoru ekire wana mutheri no andu aria mathurire Gachagua andu milioni 1.2 matianogetio niwe na gutire mahitia ahiteirie a Kenya na mamuthurire no hau araugire atiriri hau araigire ati Wakenya ingi matiwe niki matire marataukwo wega niki yatumire Gachagua ingatwo no with time ri nimekumenya na nimekuona ni hari na kihoto wakwa kiinuka rucio ni muhahe wakwenda kugiria ku justify njikarwanyita hatiri undu angitwira already ni tuwe one Gachagua ni twamuthurire kiwatho ni tubatie kumuheria gite-ini na tithi twamweheririe na nikio mikoro yageririe gwika tu public participation ni guko twa magendo twathiko igiri twa muthenya umwe uguo tondu kiwatho ni tubatie kuga Rigathĩ ni eguthie kande eguthie tondu ni twamuthurire ithu tutiaugirie athie tondu ndatuhiteirie akwa mikoro ni amahiteirie kuria tauni ri otio mamuthurite njikarwanyita na hatire handu twathuria Gachagua gakenagia bunge for information by the way tutiamuthurite kama kenagie mahitia maria Gachagua manene ekire kuringana na mikoro ino ri ameri ukai ground muthikiririe uria raia raiga
na mwaguthikiria reia ri ni mukainuka ugo ni gwacagua amerire acagua mero guo mameririe ati atumia aya ma MC make mamwirire ati mamwirire tutanamba kuinuka tukwamba gukuinukia ugathagathaga kuria tugeka atia good ugathagathaga kuria tugathie niguo mamucokeirie finally that is what they did makimuingata makimuinukia hatire handu Wanjiku aigire Rigathi inuke uti handu marumirire watho na hare Rigathi atigite amera mwaguthikiria muingi no mukainuka ri ithu turi o hau kuinuka mutiratira no mukainuka ni mwatutera miaka 3 tutigenda hindi ingi mugatutera miaka ingi 5 sawa ndiera ndikora tuikare hau muno no riri turi o hau kamutangi kimahe kanya makirute wira ona magiria ona ngwenda kuingira tondu wa riri ona wa murathani araugire na ari korwo ciuria ici muroria 2026 mugage tutiekete no tondu mathe hana araugire atiriri uwe nake ouo rutu eranire ri onake ni maundu maingi muno eranire tondu mena kiroto kioneki mena cioneki ni megukoma magika ati ciuria ici muraiga ati tubatirutite wira kamutangete 2026 tondu maundu macio mothe they have a dream na ni kiroto kiao ni gigukinyanira cuma reke gwira atiriri ungiingira ngari thika ugithie Nairobi ri ngari tanakinya Githuro ndereba mbie kura barari ndungiuga ati ndereba ucio na mutwe mwega ni qualified ati ukire ubatie kumugiriria ta saitani tondu aikia ngari mutarore wewe nja kana we theinie theinie endu kwa na thina hau andu the fact that ni waturiire cioneki nyingi cia maheni ri cia gukuona kuri ona ngiko tutiturakinya 2027 mahingi kana mae kuhingia ri already haria tukinyite miaka 2 na nuthu ri ni mambetie kuruta ngari reri-ini ciana iria maturiire ri gia kuingata Rigathi gitiari hau gia kuhitukia finance bill ya kunyamaria na kunyarira Kenya kimuhuko ri ciana icio ri kiu gitiari hau already miaka 2 na nuthu ri ngari ino ni maikitie mutaro tungihota gukira atia tweteire ati magatukinyia atuwezi nyamaza tukwaria uria ukoigwa uria ungikua ni ithuĩ kwaria ri ucio ni egukua riu Mheshimiwa KK wewe ni waku ni uriku yes na bado na ni kwenda uhutiririe horo wa SHA na ki tondu wa murathani araugire niguo ni masha ona ni mareko education tondu kaundu gaka ni kaundu keru kararehirwo na andu aria makoragwo experts manengero to kaundu kau koguo ni riria mona hena ciuria magetangi no expert acio magabundithio no ngwenda uhutiririe wa murathani araigire o matiri mahakwo na kindu ati maundu ma mothe marario guku ni siasa theri Kenya mbie na kuga macio ni maheni kuga ati magite kuruta wira ati tondu muingi ndurametikira ground macio ni maheni ungibatara guthi gwaka handu kana gwika undu uhetwo mbeca cia CDF ndurabatara ati muingi uke we ruta wira ni tukona no waruta na kienjabe njuge wa murathani ni ndimuwe tondu na gikorwo ngika maundu maingi nginya maya ma kuhanda miti na akorwo agituhe miti ya tugatwarira arimi na maundu macio mothe mwaka uri wa mbere ari mwega muno no nguga oka guku bunge angamenyana na mikore ya bunge iria miuru ya kuhotomia maundu ma Wanjiku agituika mundu wa gucenjia na ihenya muno na ngwiciria he undu andu magiaga mbeca magaitua makahana ngai ona wahuria mundu ucio thimu ukaigua uria arakwariria ri ukaigua ti uria kwaragiria haria kabere no igua riu maragia na mbeca magacenjia magetua ngai fulani ati mundu ucio nginya ni arakwariria uria kwenda kuruma uria kwenda na nikio nginya ona ndirathekire muno akiuga ni marahurwa ga violence kuria online angireka uria athiete gwika riria okite kwe Wanjiku no ona mbere-ini atanoka nguga tutionete gathina kau no ni hindi riu nyambeti gukona nyambeti agatwira ithuĩ andu guku Kiambu tutire na mitwe mega na gwite twina thina wa mental health na gwite ati macio ni maundu maria gukorwa kirora muno ati ni twina ma depression gwiciria riu ni akinyite handu ageciria kana agatwa ithuĩ tutire na mitwe mega muri aguruki agatwa turi aguruki agatwa tutirahota kumenya uhoro wa ma na nikio aroka akauga ati andu a Kiambu ni metikirire Rigathi wa Gachagua atuike wa kweherio giti-ini macio ni maheni moru muno na ndungiuka kuga ati andu aguku mena emotions macio maundu ma mental health urageria kureherera andu mukiugaga andu ni aguruki that is a lie andu matigurukite na andu matire na mental health na matire na emotions andu ni marakara menamo ni gukorwo we wira uria makuheirio rute ni waregire ndungiuka
gutingikorwo kwagire na mirurungano miingi muno ya Gen Z igikwira matirenda finance bill na Gen Z eno ni ciana iria muthomithitie cigathie mathukuru gathie ma university tia kegu ni mathomete finance bill weria na ukiuga ati mutire mbeca mwaheirwo ri mubungi omwe wanyu ni mugoroki akirugama akiuga ni mwaheagwo milioni 2 aigire icio ni siasa ciari ciari horo wa ma riu tugithie hau wa finance bill ni araugire atiriri finance bill ri yari njega tondu ona ndaigire ngina Betty Bathi akiuga kaundu kau ati na example ire marahuthira muno ri ni horo wigie matumbi ati ta matumbi maria mararehwo guku Kenya ri ni ma bei nini koguo mongererwo tax ri mongererwo tax maguku ni makuguru macio mari mamwe wa maundu maria mari finance bill ni uguru arauga atiriri ati hena andu mathire kuheana information ire itario igie finance bill kuria nja kiu nikio gitumi kiria giatumire muingi keja mbegurie kiurio nawe ni njugire mukirwo ni mura reason ha ni mwiriru ni muheci na ndirenda kuguria atiriri ona itumbire uri uma Uganda ukiori taxi rigie na goro ri rikurio no ithe tikurio no mu Kenya na kindu gia keriri matumbi ma Kenya ona ni matuiganite no tondu mikoro iria ikaga biashara icio cia kurehe matumbi guku Kenya no ri marakienda riri mataxi tumbire aria Tanzania mataxi tumbire aria Tanzania riu meta itumbire mwe ciringi 40 nigetha ria Kenya nario rigie market riu meta ciringi 39 kana 38 ndakura ucio ni ukora na ni twi no ureithagia nguku Kenya eno ni ndungihenia na undu ta ucio macio mari maheni yari o njira ya kuhenia muingi mwitu ati finance bill ona matia thomire gutire hindi ungirihwo undu wirwo atiriri hitukio undu ni ndakuriha they had no any concerns about anything concern yao yari nda ciao akigire to nginya matinde magithoma maundu mothe ni tondu ari murihe okowe murihe ndageria gukuonithia na gutire hindi angiherana na thirikari haria keki iragairwo tondu raigire andu a Kiambu mamuthura mamutumire hau arore keki kigayo gaikara haria iragayo na gutire hindi angihera karia keki iragairwo gutire undu ta ucio keki iria iragaya no hau ni nda yake tondu ko ti nda yake ri ni angiathiete agatetera wa Njiku wega na tha ici ri we ni arona nginya uria ground ihana na no igure akiurio atiriri erigite guthii ground ri nginya amakage tondu nderigite guthii ariga gwa gucokia kiuria kiu akauga hindi ya state of the nation niguo ngambite guthiaga kuna kuria gwitu Nyanduma na ati anga ni athiete ku ground ukaigwa mundu ucio erigite ground before finance bill kuma finance bill ani wa muratha gutiri kundu ari athie guku kiharo guku Kiambu gutire handu ari athie tondu ndangihota guthie tondu ni amenya ni ahenirie andu a Kiambu na ni atumirie na ni endirie utongoria ucio wake akiwendia mbeca agithie kigurwo ni thirikari ya William Ruto ekage uria thirikari iramwira erwa avoti esi haria akavote ona aroria atiriri ati ni murairukia Rigathi wa Gachagua ni cigana nona akerwo mawomen rep tondu mukiri na kiria nene ri mukuneo milioni 5 njikirira ina munjite muthenya wa guka gwikira esi iriku ndari na wira wa Wanjiku na nikio arageria riu marageria gwetha strategy ingi ya guka kuhenia Wanjiku atiriri ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩire gukorwo tukimuripresent na maundu maria ithuĩ turona na hakiri-inĩ citu tutiagĩrĩire kumuthikĩrĩria marageria gu create a new strategy ya kuonia Wanjiku wi mukigu na wi mwana we tutingi ndungihota gutwira uria tugwika ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩire kwamũra uria tugwika na hau niho marageria confuse na kucenjia hakiri cianyu no riu tondu Wanjiku ni mundu mugiri maundu macio ndangĩuka gwĩtĩkĩra ni oĩ we mabata make magĩrĩire kuhingio ni thirikari na mundu tondu ni ahetwo wiathi niwe ukamuhe na kura yaku athia ku represent ri ndungĩnjĩra mũngĩgĩa na gathĩna itũra rĩanyu ri mukore munene wanyu ri na tondu niwe wi kuria bunge ya muri represent ri thina ucio riria guthia utware aheo budget ya kurehe maendeleo ku ni executive ri agiriire amurwire nginya ndagika ya muico no ni tuonete thirikari ino ti thirikari njega tondu thirikari ya gukiuga ati no ihuriirwo ruhi ati niguo ike maendeleo na igwirwo ngemiri ati inamirirwo na ndakwira andu acio ni mbeca magite makahana marenda matuke tukai fulani ati ono ngienda kindu he mutongoria no uthirio turitie maru no mukicira atuguo niguo etikire gukurutira wira na niguo turonire mubunge omwe ndakwirire haha akiuga wa kuria Laikipia akiuga ati inyu murarega kuheo maendeleo tondu Ruto oka guku mutiramuinira mutiramugira mbu mutiramutuoria twemwitaga mutukufu Moi
uria inagirwo nyimbo cia kugocwo na kugocwo akihuragirwo hi uguo niguo arenda atuo gakai fulani ati niguo oka guko uga ni athondeka bara ithuothe tukamuinamira tukauga ni thengiu Ngai witu ni weka wira uria ni uraturutira wira. Thank you. Thank you. Ya tuthie na mbere na ndikora muno na tudwe muno uhoro ucio wa ona ni riu ona ngwenda twenge hau uguo riu ha mundu kigene ta wa Muratha na no tuingire ha maundu ma riu mangi national na ni turona nginya takia makia ODM ri ni takio ni takirekeire kwatukana riu mwezi kijana Msafi ona igua ni maraiga ni megucamoni Njoho na no nyende otwire atiriri Ruto ni ekwata kuingiria kabira ino ya Jaruo nginya mamwitikire kana tondu nitakuraagayukana bururi uria thiete ri thaici tia andu ingi ni kugayukanite nitagutukanire gwikinya 2027 ri urona karia rigakorwo rihuana atia ona tigutukanire tondu mukenya wothe wina hakiri ri uraigwa uritu wa economy ri utiri mukenya wa support William Ruto kana we Mujaruo kana we Mubaruya kana we Mugithii kana we Muikamba kana we Mugikuyu kana we Musomali for as long as we Kenya na uraigwa hardship ya economy utiri mundu no mwe support William Ruto wona mundu support William Ruto ri either ni emusa hebe sarae heo imwe kwa imwe ni mikoreo ya siasa kana mundu ucio ewira kwa ofisini ya William Ruto ndikanwanyita otherwise no any other innocent Kenyan ura support William Ruto uguo na gukorwo ati ni oire kiama kia ODM na akigura opposition ire agurire Raila na mikorera yake minini agurire ya Njoho a Badi a Oparanya a Wandai mikoreo ni ahotire kugura no raia ya kawaida na magurire tondu ni ngeigwa hardship ya economy de Kiambu ri ona ni maraigwa me Githumo me kuria Homa Bay na me kuria kungi ni mareka atia ni maraigwa uguo hatiri handu gutukanu ni this scenario re fagite ri it is about the government versus the Kenyans na niguo ndendete kuga ati muthenya ungi William Ruto kiria taramenya tondu arari uhoro wa pepo chafu ri uria taramenya ni atiriri agurire thirikari ya mung'ethaniro akimagura makinyitana na thirikari agicirania ni mung'ethaniro riria akenya monie andu a mung'ethaniro ni magurwo riu akenya nio matwikire mung'ethaniro riu sisi ndio opposition sasa we Kenyans we are the opposition now officially either we ni Mkale ama we ni Mjaruo ama we ni Mkisii ama we ni Mkikuyu ama we ni Mkamba Kenyans we are the official leaders of the opposition nithu tura opposite thirikari and William Ruto by the way either ulie urukaruke ama ufanye nini tutapinga for as long as whatever you are doing it is contrary to the constitution for whatever you are doing for as long as haufanyi kulingana na mapendekezo ya wananchi haufanyi kulingana na matakwa ya wananchi as we speak sisi wananchi ndio viongozi wa upinzani na tutapinga kila kitu for as long as haufanyi vile ambavyo inastahili and that is what we are going to do and that is exactly what we are doing by the way so unajua for the first time utire kuoneka Kenya me mwena wa uregani so tutire mwena wa uregani ati by accident no tutire mwena wa uregani because we are idle tutire mwena wa uregani because ati tutire tafari vitu tui mwena wa uregani tutire na andu a gutetera andu ara matutetagira ri ni magurirwo magitwika hiti ni kuria marare mwena uria akenya tugitugo turika what do we do twina kana twina hakiri kwani kuku opposition what do you need you only need your mouth and your brain unapima hii kitu unaona ni ujinga hii ni wizi hii ni ukora you speak so kuku opposition sisi kama wa Kenya tunahitaji tu akili na mdomo na tuko nazo no Ruto agicenjia ringi akiambia kuruta wira akiambia gugithondeka economy no mukiume upinzani mukiambia support William Ruto ndiye ametupeleka William Ruto no tutwaleta upinzani thutha akwa gwika maundu maria twereire he maundu twaiguithanire ria twamone yakura kone amekire ri yangika atakire mucerere angimekite ri gutiri mundu ngina thina nake koguo na ngika ona thaici no mugucenjia ti mucerere angimeka maria twereire ri atiri mundu gukona upinzani taru ngorie ri ndina mutwe mwega ri angiuka cokia maguta maria mari ma beturu ciringi 154 no goge finga no finga maguta kugwa no funge githomo no finge githomo guthondekwo no finge akireha equipment cia thibitari mundu maria turafinga ni maria moru mareka makumaguna wene no macio areka ri macio mamwe marieranire ri aragika ni muramafinga taru mwakeigua ni akigweta manyumba ni aka affordable housing agika campaign na ikaichuma ukoragwo hetwo nyumba ni andu aya ni ukoragwo aratihoro na nyumba ukiugo horo ucio wa nyumba muraiga agika maundu marieranire na maundu marieranire ni akoretwo ni hena mwaga uretwo agika
he maria twakararirie ta ugu ora nyumba ni twakararirie mau sati Mũngĩakararirio hĩndĩ ya campaign mautiga ona president ri thikĩrĩria ngwĩre ona president ri kitino wena hakiri nyingĩ mũno kũrĩa Kenya milioni 50 ikara manyita na ti mũndũ ũngĩ twagĩte bũrũri ũyũ tũbatie gũkorwo nĩ tũratongoria kũringana na gatiba a Kenya milioni 50 nĩ mabatie gũtongoria bũrũri ũyũ no tũtingĩhota gũtongoria ithuothe tukoya mũndũ ũmwe tukamũiga harĩa ikagora tũreka atĩa tũrakwĩra so Kenya ti gĩthaka kĩa William Ruto mena mũtumia wake bũrũri wa Kenya ti project ya president ĩraruta ya kũrĩithia ngũkũ kũrĩa gwake mũciĩ Kenya nĩ bũrũri wa Kenya no nginya ũngĩtongorio through mawoni na mapendekezo ma Akenya ũrĩa maraiga so okĩra gwake eciria gũthamia kĩaya kĩa ngũkũ agĩtware mwena ũrĩa ndũrĩ mũndũ oragia tondũ kuu nĩ gwake okĩra gwake angĩciria kũingata mũkaĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmũũria kuu nĩ gwake no rĩu bũrũri wa Kenya wokĩra ndũngĩkorwo ũrenda no nginya wĩke maũndũ marĩa Akenya maraiga maya nĩ mũtũrenda tondũ bũrũri-inĩ wao nĩo ene mbeca nĩo magũthuria gĩtĩ-inĩ kĩu so it is a high time president ahota kuunderstand ũguo njĩkĩre hinya rĩ nĩho tũrakwĩra ani wa mũratha nĩ kũhenia arahenia andũ tondu okorwo we anengeretwo ofici-inĩ mũingĩ rĩ tarĩu we tũngĩthondeka gĩkundi thaa ici rĩ twanjie kũruta mbeca icio nĩ ciao ti citũ nĩ cia gĩkundi kĩu ndũngĩũka uge atĩrĩrĩ atĩ niĩ rĩ nĩ niĩ ndĩrĩamũraga ũrĩa tũgwĩka na mbeca icio no mũhaka woe mawoni ma gĩkundi gĩkĩ hangĩkĩhera harĩa keki irakĩgaĩrwo ningĩ mũingĩ wa Kiambu naguo ndũgũthĩnĩka agũkĩhera nĩkĩ ũgũthĩnĩka nĩkĩ aga gũthikĩrĩria arakĩrwo nĩ mũnene wake tondũ atakĩrĩ mũnene wake mũigĩte hau atakĩrĩ mũnene ramon atakĩrĩ Ruto ramon ya mbia atakĩrĩ Ruto wa mũratha ndaheo mbia nĩ William Ruto ona hinya ũrĩa no chuma nĩ hinya wa andũ reke tune a Kenya the correct message wa mũratha ndarabatara kuoha ndigi iratu cia William Ruto nĩguo nayo mbia cia Kiambu William Ruto mũndũ wĩtwa mũratha ahetwo nĩ watho kugerera Kenya kwĩruta na gũtarĩ mbia cia Kiambu no nginya heanwo na ikuheo kwĩ mũndũ ikuheanwo through mũndũ ũrĩa wĩkuo kwa ihinda rĩu ko hati handu president arokĩra Kenya na tũngĩka tũte president by the way governor wa Matangi no nginya nayo mbia cia Kiambu Kaiburi no nginya nayo mbia cia Juja wa mũratha no nginya nayo mbia cia Kiambu kwĩna president na gũtarĩ ngũrie rĩ andũ a harĩa Karia-inĩ rĩ matikota mũgera nombe akayothe matishagwo mbia ũrĩa kwagĩrĩire exactly so wa mũratha nĩ acokanĩrĩria andũ angĩ akĩgu matarĩ a Kiambu ahenie no andũ a Kiambu nĩo nginya kũmũkĩra andũ a Kiambu nĩo nginya kũmũkĩra ũhoro ũyũ mũpunguze matusi nĩ Christmas ithuĩ twaria ma no ũrĩa kũhana nĩ atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ thaa ici ũngĩaria maĩ wĩragwo nĩ warumana Gachagua thutha wa kwaria maĩ rĩu nĩ yarumana ithuĩ twaragia ma thĩinĩ wa cio no kũrĩ andũ maraiga nĩ tũreka atĩa no ithuĩ tũkwaria ma wega nĩ twarumana rĩ sawa interpretation yaku we say what we say whatever you do with what we say it's upon you no Chuma nĩ akũrĩtie ũhoro wa housing na housing yarĩ project ya Ruto kana housing ya Jeti na thirikari ya Uhuru kĩu nĩ kĩũria ndoria housing project yao housing nĩ project ya thirikari yambĩtio na hĩndĩ ya Kibaki koguo tũtingiuga atĩ nĩ project njerũ nĩ project ikoretwo kuo no William Ruto yoka kĩmĩkora etekagwo Kibaki mena Uhuru rĩ gũtirĩ igoti rĩngĩ extra rĩa house levy monga iria Kenya mbeca nyũmba iria makaga maciakaga ona o mbeca iria maragotaga thirikari-inĩ ciao ũyũ oka rĩ na makagira andũ mena bata ũyũ oka rĩ okire akĩambia gũ tax a Kenyans akĩmera maruta igoti specifically rĩa gwaka nyũmba icio ona tũtirĩ tũraciona by the way we are not even sure kana igoti rĩu andũ mararengwo nĩ thaka nyũmba icio ũyũ okire rĩu na njĩra ya ũici na nĩkĩo tũiga atĩ William Ruto project extraordinary tondũ arĩ project ciake aracika cinokora wanyita ciake aracika no agacika cina ũici nĩkĩo tũiga reke cirũgamĩtie ũici reke irũgame woinoka nĩ tũkarehe mũndũ na mũtwe mwega mũndũ tarĩ mũici athi na mbere nacio aboririkania andũ ũrĩa muga kũmarĩrĩ maririkanagia mũthenya ole karĩko no karĩa nĩguo twacoke tũiga atĩrĩrĩ by the way karĩko mũmbunge ũroka kwenda kwaria mathiko-inĩ kana kanitha-inĩ rĩ gũtirĩ basarĩ heanagĩrwo mathiko-inĩ gũtirĩ basarĩ heanagĩrwo kanitha-inĩ gũtirĩ rami ithondekagwo mathiko-inĩ gũtirĩ barabara ĩremagwo na tinga kanitha-inĩ ndikamanyita mũmbunge wathurire finance bill na agĩcoka akĩinũkia Rigathĩ wa Gachagua ndakaneo kanya ga kwaria mathiko-inĩ kana kanitha-inĩ ũcio nĩ athiĩ kĩwanja acokanĩrĩrie andũ ake amahenie wenda amarĩhe na amahenie ndikamanyita mũndũ wenda kwaria wa finance bill kana waringatia Rigathĩ wa Gachagua nĩ athiĩ kĩwanja arĩhe andũ amacokanĩria mahenie megũkorwo me wĩra mũthenya ũcio mahenio na wahũni mainũke nake na mbia okorwo ti ũguo handũ tũngĩiguithania nao basarĩ twara kĩwanja gũtirĩ mũndũ ũgirĩtie kũneana basarĩ gũtirĩ mũndũ ũgirĩtie gwaka barabara na mbia cia mũingĩ nĩwanyita oya mbia thiĩ ũkareme barabara thiĩ wekere rami thiĩ ũkaheane basarĩ no ũhoro wa gwakũhenia andũ mathiko-inĩ na kanitha-inĩ ũcio nĩ tũregete na twaiguithanĩirio kahinda gathiangu
nĩ ihinda rĩega thaa ici rĩu mwĩtĩkĩre nĩguo mũtige gũtinda mũgĩtũgia twaragire kahinda gathiangu, so there is no confusion about that. Wakũruta wĩra nĩ athi ground ti mũndũ ũkũmũria, niĩ ndingĩkora kaibũria kĩrĩma njuja barabara ndĩmũrie kĩũria kana nyambie kũmũhũra kana nyambie kũmũgĩrĩria barabara nĩ itũ tũkũgera ithuothe na ahũthĩra mbeca tũgwĩka atĩa gwaka barabara ĩyo, no kĩrĩa tũtangĩiguana nĩo kanitha-inĩ gwitũ aheo mathaa merĩa heni andũ hau nĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũkũrega. So kama uko na pesa ya wananchi, go to the ground, fanya kazi. Hadithi, story, uongo hizo zote usilete kwa mazishi ama kwa kanisa, hiyo puzi tutaki. Na meka ũguo abunge othe nginya Betty Maina akururia othe 2027 magacokio. Matigacoka. Matigacoka. Itinde kĩheo keri. Bas Rigathi wa Gachagua amathaithie mamũrekere makiuga twakũrekera we mũciĩ. Rĩu na ithuĩ rĩ tukamarekera mambĩte kũinũka tumacenjanie nyũmba yake kuona mũmbire ĩna itungati nyingĩ mũno ciendete rũrĩrĩ tumane ite icio mambe mathiĩ magatutungatĩre aya me mũciĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ tũkameta twaragĩrĩrie meke me mũciĩ thabarĩ ya kũinũka ndĩngĩtĩra ngari nĩnjĩkĩre maguta ĩtigĩtio cabi nwanyita nĩnjĩkĩre maguta ĩkaihũra full tank ĩtigĩtio cabi tu harĩa karumĩra ũguo IBC mokarĩ stage ya mbere o mũndũ agathiĩ akĩndurũpa gwake 5 in the morning ta kari ka gathĩti. Yes, mheshimiwa nĩ tũronire performance list nĩ kiumĩte hihi no tũthathaũrĩre nĩ amakĩrutĩte wĩra nĩ matarutĩte wĩra tũngĩthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria list ĩrĩa ĩraimire rĩ ti arĩa marutĩte wĩra nĩ arĩa matarutĩte wĩra o nĩ arĩa matarutĩte ĩyo nĩyo ĩraimire matongoretio nĩ gavana wa kũrĩa Nyandarua arĩa matarutĩte wĩra na ndĩraiguire thoni mũno tondũ niĩ njũĩ magavana a Kĩrĩma nĩ andũ aruti wĩra nĩ njiguire thoni mũno kuona ngathĩti-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩari Badilisha among andũ arĩa matarutĩte wĩra thĩinĩ wa 47 counties gavana ũmwe wa arĩa matarutĩte wĩra kũrĩa Nyandarua na ũhoro ũcio nĩ wa kĩeha mũno tondũ andũ a Nyandarua nĩ makoretwo makĩmũnengera mbia ciao maradeserve kũrutĩrwo wĩra ũhoro wa hĩndĩ ciothe gũgatuĩka gavana aneo mbeca kaũndũ karĩa angĩka no kũrĩha aruti a wĩra kũrĩha aruti a wĩra kũrĩha iria ciĩtagwo the recurrent bills gũtirĩ mbeca ona imwe mararokĩtĩra budget mageka mradi kana program ĩngĩteithia aikari a kaunti ĩyo rĩ hau nĩ marahĩtĩria Kenya mũno na njĩra ma MCA ma kũrĩa gũgwĩtwo Nyandarua akorwo matinyitanĩire na gavana kwa kũrutĩra mũingĩ wa Nyandarua wĩra rĩ nĩ tũkwenda tũkamaigua mũthenya wa Tuesday assembly ya Nyandarua makĩaria magĩthitũra makĩarĩria ũhoro ũcio akorwo matinyitanĩire nake akorwo tio makoretwo magĩsabotage maũndũ marĩa Badilisha akoretwo akĩenda gwĩkĩra andũ a Nyandarua nĩ tũkwenda kũmaigua thĩinĩ wa assembly yaku makiuga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩta assembly ya Nyandarua rĩ nĩ twendekithirie ward fulani ĩkwo mradi ũyũ ward fulani ĩkwo mradi ũyũ gavana akĩrega nĩ tũkwenda kũigua makĩana statement tondũ tũtingĩenda kũigua Badilisha thĩinĩ wa county ciothe cia Mũgĩkũyũ Badilisha peke yake no uma list-inĩ ya magavana arĩa mabĩrĩte Sakaja no agĩkorwo list-inĩ tondũ Sakaja ndekaga wĩra wake no gũkatwo kũ Nairobi na kwendia ndonyi hatiũĩ wĩra wagĩkagĩra andũ Nairobi ũcio ndanamakia mũno gũkorwo list-inĩ andũ arĩa mabĩrĩte Sakaja ũcio nĩ tũĩ na ndangĩbaba perform anything wanyita andũ ta Simbarati na magavana mangĩ meho nĩ tũmoĩ acio ti aruti wĩra acio nĩ tũmoĩ matirĩ tũmakia mũno gũkorwo me list-inĩ mũndũ ũmakirie mũno nĩ Badilisha wa kũrĩa Nyandarua na no twende ma MCA meyumĩrie matũre nĩkĩ gĩtũmĩte gavana wa kwao akorwo list-inĩ andũ arĩa so far gũtirĩ project ĩno memekĩte we want to hear from them Thank you mũno na njuge Kĩarie Badilisha andũ metagwo Kĩarie nĩ andũ merutanagĩria tondũ nawe wĩtagwo Kĩarie na nĩ andũ wega na nĩ andũ mendete andũ no niĩ mũndũ ũcio nanga rĩtwa rĩake rĩtiarĩ na nĩ jirani yaku harĩa nguga ethete rĩtwa Kĩarie nĩguo ahote gĩtĩ na Badilisha na Badilisha Nyandarua nĩ yacenjia rĩu nĩ ethete ambire agĩetha rĩtwa rĩngĩtũma endwo nĩ andũ agĩetha Kĩarie ningĩ akĩongerera Badilisha ũcio mũndũ ona gĩbandĩ gĩake gĩtithomaga Kĩarie etagwo Kĩarie nĩ maheni andũ metagwo Kĩarie matingĩcambithia kwa andũ a gũkũ Kĩrĩma ũguo na nĩ tũcambithĩtie na njĩra nene mũno na nĩ ngwĩra andũ a Nyandarua mũtikanetĩkĩre mũndũ ũcio na mũtikanetĩkĩre kũmũcokia gĩtĩ-inĩ kĩu nĩ athũkia rĩtwa Kĩarie no anga rĩtwa rĩake Kĩarie rĩramini ũndũ ũngĩ o ti Kĩarie no ya andũ a kũruta wĩra tondũ Kĩarie Kennedy angĩkorwo arutaga wĩra kũrĩa Rari na ndarĩ athurwo rĩ nĩ andũ a kũrĩa Rari mamũingĩria gĩtĩ-inĩ no tũkuga kũrĩa Rari na ithuĩ ndũheanĩte mĩtĩ ya makorobia nĩ tũrorete gũthiĩ kũmethera thoko andũ manjie gũikia mĩtĩ nĩ mĩmeru ĩni na oho rĩ ndonire kaũndũ karaimĩrire kũrĩa Embu gavana wa Embu nĩ araugĩrĩirio mũno me kũrĩa kĩharo
na andũ a Embu ndaigua makiuga tumechoka na tumechoka na tumechoka. No wega njĩre gavana wa Embu atĩrĩrĩ na njarĩria andũ ake mere atĩrĩrĩ arĩa me mwena wa Ruto na matarĩ maretĩkĩra. Ithuĩ twĩtaikaria kĩrĩma rĩ tutirĩ na thĩna na maendeleo marĩa mũrabanga gwĩka na marĩa mũreka. Maendeleo wĩkai first long as mũrahũthĩra mbia cia mũingĩ. Kĩndũ tũtarenda na tũtekũmũhe nabathi rĩ hakinya nĩ siasa ĩ kana nĩ rami ũkũraunjaga raunji rami ũcoke ũthi. No siasa cia gũtwĩra 2027 kana William Ruto rĩ icio andũ a kĩrĩma rĩ mũndũ wĩna rũthara wa kwaria siasa cia kũrĩa tũkarora na tũgaikara na tũrebanga rĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ Methũ nĩ Karũngũ wa Thang'wa nĩ Gaceri nĩ andũ ta Mũrango Mũcomba atongoria arĩa makoretwo mwena wa Rigathĩ rĩ nĩcio itungatire acio nĩo tũngĩthikĩrĩria magĩtwĩra ũhoro wa ũteti kũrĩa tũrĩ na kũrĩa tũrorete. No a mwena wa William Ruto rĩ matigatũne cia siasa ona meka maendeleo na mbia citũ na marĩa kĩrĩa mararĩa tondũ ona Kindiki mwenyewe ithu tũtimũhũraga tũtirĩ na mbara nake we nĩ atuĩke deputy wa William Ruto na eke maũndũ marĩa mothe gwĩka. No onake siasa mauti Kenya ndakanoke gũtwĩra ũhoro wa William Ruto gũtwĩra atĩ gũikara tumejipanga ndeto cia siasa Kindiki rĩa oka gũtwĩra onake thaka nĩ ageka atĩa akarĩa mũciĩ. So tondũ rĩu nginya harĩa tũrakinyire twĩta kĩtaro kĩa mũtu Kenya ndaugire ũrĩa twenda gwĩbanga siasa citũ ũrĩa cigũikara tũtingĩ trust mĩkora ĩno hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ maratwendirie maratũnyarira maratũoni tũtirĩ na bata tũtingĩmehoka hĩndĩ ĩngĩ matũbangĩre ũteti. Mũndũ ũgũtũbangĩra ũteti nĩ Rigathĩ na itungatĩra ci mwena wake. Na nĩ kĩronire mũndũ ũgĩtwo Mbarire athiĩ kũrĩa Embu kwambia kwaria ndeto cia siasa kũrĩa stadium araugĩrĩirio nĩ andũ maramwĩra tumechoka tondũ marathing'ĩrĩria andũ aitũ maũndũ matarenda. Gũka kĩrĩma gũtwĩra ũhoro wa UDA we mũtu waku wĩna gathĩna ndũke gũtũhe ndeto cia UDA ndũke gũtũhe ndeto cia Kenya Kwanza ndũke gũtũhe matũũ ma William Ruto. Kuja on the ground fanya project, fanya miradi, enda zako. Siasa mwenye anatuambia kwenye tunaenda na kwenye tumetoka na vile tunajipanga ni Rigathĩ Gachagua. And that is where we are. Thank you. Tukurekeria hau. Ndienda tuongere ũndũ ũngĩ kana tunyihie. Tukurekeria hau. Tuaga ũhoro wĩgiĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya marĩa marakĩyumĩria na ũhoro wĩgiĩ ũteti. Ona tũngĩaria mĩaka 5 tũtikarĩkia na tondũ tũkĩrĩ haha ũguo kuma rĩrĩa twanjirie nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Tondũ tũtirauma tondũ no nginya tũgĩtigĩrĩra atĩ rũrĩrĩ nĩ rwagĩkorwo rũkĩtuĩka informed. Maũndũ mamwe wa marĩa magĩkorwo magĩkĩga gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya maragio na Gĩthũngũ na mangĩ na Gĩthwaĩri na ithuĩ no nginya tũke haha tũthathaũre maũndũ maya mothe. Na nĩgetha nginya tũgagĩũka haha nĩgetha tũgagĩpungu mũgakĩrwo ma nĩgetha hacigira nginya igagĩpungua. Nĩguo rĩrĩa mwakĩrwo atĩ keki atĩ no nginya mũndũ aikare harĩa hena keki mukamenya atĩ it's your right and constitutional right gũkorwo na keki ĩyo. Atĩ ndabatiĩ kũmũthikĩrĩria batiĩ gũthikĩrĩria kũrĩa rũgongo. Mũkamenya mũndũ ũyũ mwagĩrĩirwo 2027 ĩgĩkinya mũndũ wothe ũtarathikĩrĩria mũingĩ mũkarengera harĩa na mũkarenga na mĩri. Tũkarenga nginya na mĩri. Mũkarenga na mĩri mũndũ ũcio kamera rĩngĩ. Kĩenda kũigua ũhoro wao rĩngĩ. Tondũ rĩrĩa mũndũ na magathĩ na kari ka ngathĩti. Nĩ kahĩtũka thaa 11. Magathĩ na ka ngathĩti acio. Ka ngathĩti nĩko magathiĩ nako. Tũkĩnyua cai makorwo me mĩciĩ. Mũndũ akwambia kuga atĩ rĩrĩa athurirwo na andũ othe andũ Kĩambu ng'ima marorio makĩona nowe ũngĩhota kũmarũgamĩrĩra harĩa igũrũ. Na koguo matibatiĩ thaa ici kũmwĩra ũrĩa gwĩka abatiĩ gũthikĩrĩria. No wega atĩrĩrĩ ta rĩu atongoria nĩ magĩrĩirwo mamenye atĩrĩrĩ gũkorwo wĩigĩtwo harĩa ti atĩ nĩwe mwega mũno kana ki nĩ andũ makwĩhokete na to ũrĩa mwecimu augire atĩ nginya nĩ kũiya tikũhokwo nĩ andũ nĩ tũtingĩiganĩra tũrĩ andũ mirioni rĩu ũhoro wĩgiĩ katiba tũtingĩiganĩra andũ mirioni 10 thĩinĩ wa mbunge na nĩkĩo tũtũmaga mũndũ ũyũ ũmwe agĩrĩirwo kwaria mĩario ĩrĩa tũreuga ithuĩ ndagĩrĩirwo gũthiĩ gũtwara maũndũ make na ũguo nĩ kũringana na constitution itũ ya Kenya tondũ ithuĩ ũcio ĩno kaingĩ tũrĩa tũgakorwo tũkĩbase maũndũ na constitution tondũ constitution nĩyo tũhete nginya hinya wa gũikara haha tũgakorwo tũkĩarĩrĩria a Kenya na nĩ nyonire mũndũ wa mũratha gũtuka ndikwenda gũcoka hau nĩaugire atĩ andũ kũrumana nginya gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria that is gender based violence. Na araugire rĩrĩa arumĩtwo nĩguo akoma wega akoya magũrũ igũrũ. Nĩ adevelopete thick skin. No ithuĩ tũtirumaga mũndũ ithuĩ kĩndũ tugaga no kwĩra andũ ma ũcio wa gũtema mũno rĩ tũkauga ũkamba ũkeherera na tondũ ndiakenda tũngĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere mũno niĩ ngũrĩkĩria hau ũguo we nĩ ũkũrĩkia ũkĩtwĩre TV iria ciothe tũkĩrĩ nacio haha ũguo na ũkĩhe ataaramu aitũ na hamwe na aici aitũ
kanya ga gũkorwo makiuga o mũndũ kiugo kimwe tukirikagiriria ni handu-ini ha Kikuyu Star TV njitagwo DPP nginya kaida kangireke tuonane Jumamoto turikirie twambĩrĩria hau wekiarie Kenneth ukiuge kwa ndagĩka 30 ukiuge social media haku seconds 30 na wamuhe nyingi Kalate. tire na ihenya andũ a sekondi 30 ukiuge social media ciaku na kĩrĩa wenda ndũmĩrĩri yaku ya mũico. Thengio muno kenjuge amaritwa no uguo njugire kiari Kenneth na niguo ngoragwo ngitwo social media ciothe kuria X, Facebook, TikTok, YouTube ni ukugora na ritwa riu ria kiari Kenneth kana KK ni gukora maundu maria ndirakiaria kuu na ugituike wa ku engage na nie na ngiuge ndagikena muno ni nderetire twakorwo twinayo muthi na njire uri uratwirorera reke tuthie na mbere gukiiga thayo na kuhoera bururi uyu uthie na mbere na kugia na thayo na tuthie na mbere tutikariganirwo andu amatureheire mathina maya 2027 ndiri kuraihu uguo mwero ni muheshimiwa muikare mukioyaga ibande cianyu na mukimikaga ciwa ci handu haria hagiriire niguo tugikinya 2027 muthenya uria ugatuo ni wa ithurano andu makainuka tene muno andu mataramenya wira wao andu marauga ati maguthie gwika uria marenda ti uria murenda tukamainukia tene muno 2027 ndie na undu ungi tiga kumwira tuthie na mbere gukiiga thayo na kuhoera thayo na tutigagitikire gukihinyiririo muno kwa sandu guku gwitu Mount Kenya murikane ithu twathurire thirikari ino koguo haria herwo twarie reke tukarie tondu our voice nio igituika ya gutu liberate so ndie na maundu maingi ma kuga tiga ndimwendere ihinda riega na Ngai amurathime muno. Mheshimiwa kijana msafi ukiuga horo no nyende uhutiririe riri uria no nyende uririkania andu gukiore kana mundu no akiregister ta muikia wa kura na ndikiu kana mundu enja hena mundu hena andu maranjuragia ngime Saudi me ena ngiranjuragia Germany kana no hote kuregister ta muikia wa kura atari guku Kenya ucio ni tukumucokeria thiini wa cio wengi ni ciuria njaga icio ni tukuhurira mundu mwa ABC ni tukumwira tutariria mutaratara wa mundu winja uria gwika no aria tha ici me bururi-ini otara ndamwirire onokorwo gutina the ABC commissioners offices cia constituency cia ABC cikoragwo ciikuiranaga throughout na ira register okorwo wina gibande giaku no wende guthi kuoya kura for the first time thio make sure no ihinda ta riri niguo wikirwo register-ini tene na angikorwo no wenda gucenjia kura yaku hihi wathamire kuria wari 2022 riu gikundu kungi riri ni ihinda riega muno ria uthio utware gibande giaku thiini wa ku offices cia ABC constituency niguo magwike transfer usagure polling station iri okwenda ku thaici uthamire kuria uraikara niguo ukorwo wa station ku thiini wa system twikinya 2027 muthenya wa githurano nduri uracenjia twaheirwo guo ni katiba na ni mweri ni Tuesday ya keri mweri wa kanana 2027 wako kwi mweri 10 wa kanana exactly every second Tuesday ya August niguo twikaga githurano uguo mweri wa inana Tuesday ya keri 10 chuma igana mweri 10 niguo twakao tugithurana niguo muthenya uria munene muno makiria ndikiuge thengio ni tondu andu aria magathi na mbere na koniforo kuria kwa Facebook Honorable Isaac Mungai kijana msafi ningenete muno a lot of people are following me niguo tuthi na mbere tukiaragia na no ndaigua gikena ndimwire nginya hindi ingikuonana Ngai witu amwende Ngai witu amuikarie Ngai witu amurire irathimo tambura Ngai witu amuhe thiguku njega mahinda mamwagirire o nginya hindi ingi tukuonana thayo na ni thangatho cia mwanya niwe waturora nginya haha uguo nginya haha twakinya tukirikiria muthia na ndimuririkanie ni wega o haha hothe werorera uri ni wega utuike wa gusubscribe ho tondu ngwiraga gusubscribe gutirihagio kindu gusubscribe gukorwo gwi free of charge na wahinya uguo ni gukorwo tuteithitie oko we wirorera wi haha uguo ha mundu kiukene ta DJ Sony M kana werorera ha mundu kiukene ta Jefferson kuma kwa Mururi TV kana ha mundu kiukene ta VNP kuma kuria gwa Gikuyu Updates Media kana mundu kuria gwa Kikuyu Nation TV kuna tukire na mundu kiukene ta Alice Karuoya no kire director kana werorera wi haha Chuma Moto TV na hau no tuike wa gusubscribe kana werorera wi kuria kwa Kikuyu Star na no wakira tukire na DPP no kire CEO wako no giko gietha andu aria ni butaga andu no butaga andu na no main picture kuria uguo gwake TV ni icio ciothe no thi na mbere na gushare uthi na mbere na gucomment kiuria kiria ungienda kuria hena andu ingi muno marerora kuma kuria Germany mundu ta Kirema
andu ingi muno na ni ngatho cia mwanya muthi na mbere na kwirorera na ni muratukenia muno Ngai amurathime nginya twana muthenya ucio ungi ni tokara wa gatwa ni handu-ini ha Chuma Moto TV ngumo itambite ngina Kuwait tuko na dinari we are waiting to see. So karibuni sana guys, leo tuko hapa kwa Just Save Home Appliances and Electronics, na venye mnaona stock ya stands kwa wenye walikuwa wanauliza TV stands ishaingia, na mnaona imeingia kwa wingi, lakini zinaenda zikishaga dakika kwa sababu watu wanazitisha kuzitisha. For example, kuna hii hapa hivi, hii ni ya 13,000 na ukiangalia it's very classic, iko na kitu inakaa kama drawer hapa hivi, so unaweza ekelea maua yako hapo ndani. So hii ni ya 13,000. Kukuja hapa chini iko na drawers mbili. As you can see, unaweza weka documents zako hapo, alafu plus the most amazing thing ni ati iko na LED, iko na ile bulb ambayo ukiwasha inakaa very smart. So ukiangalia bado hapa hivi kuna hii side unaweza weka vitu kama vikombe zako hivyo, bado hapa kuna space unaweza weka kama ufa hivyo, alafu hapa juu kuna space ya kuwekelea TV. So this one is only 13,000 huku kwa Just Save Home Appliances and Electronics. Nikukumbushe, ukitaka itisha before ziishe. So kama ukitaka kuitisha ni 0720 616 098. Waambie umetumwa na Kikuyu Star TV. Alafu kuna hii nyingine hapa hivi. Hii nayo ni ya 12,000. Ukiangalia hapa hivi unaweza weka tumaua wako. Iko divided. Ukiangalia kama hii hapa hivi, hii side iko divided into portions. So hii ni ya 12,000. Ukiangalia bado iko na drawers mbili hapa chini, iko na drawers mbili, na bado iko na taa hapa chini, so unaweza weka bulb. Bado iko na compartment ingine hapa hivi ambayo ni unaweza fungua uweke vikombe zako, na bado hapa kuna space ya kuweka kitu kama ufa, na bado the top is very amazing. Hii nayo ambayo iko hivi, hii ni 12,000. Lakini bado kuna ingine hapa hivi, hii nayo venye unaiona haina hii kitu mrefu ya hapa hivi, kama unaweza ekelea tu maua ama soundbar zako. So hii nayo ni 9,000, lakini nayo bado it's very classic. Ukiangalia kama hapa hivi bado iko na hizi drawers mbili, bado iko na space ya kuweka kitu kama ufa, na bado iko na hii drawer, lakini hii drawer ni kadogo, na bado iko na LED, iko na ile bulb hapo. So you can unaweza washa na inakaa ikiwa smart sana. Hii nayo ni 9,000. Kitu kufanya ni upige simu 0720 616 098. Sema umeona kwa Kikuyu Star TV, na ukisema hivyo utakuwa ukiletewa mahali uko. Kumbuka pia kuna kuaga nalipa mdogo, unalipa mdogo, ukimaliza unatumiwa. Bado tunafanya delivery countrywide. Bado kuna zingine hapa hivi, so ukiwa any part of this country unaweza letewa this stands, TV stands. So piga simu 0720 616 098, na zimebakia chache sana. Hizi ziliingia lakini ziko karibu kuisha, so before ziishe ni vizuri you make your order. Kumbuka tena tuko kwa Just Save Home Appliances and Electronics, namba ni 0720 616 098. Ukiona hii video waambie umetoka kwa Kikuyu Star TV.